Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibrania 13:15 ikauga atiriri, gwatuika uguo ri nitugocage Ngai na undu wa Jesu tutegutigithiria tari igongona turamurutira, naguo ni ta kuga arutagirwo maciaro maumite tuno-ini twa aria maumburaga ritwa riake. Na nikio riu kiumia giki Theophilus Church na area itongoragio ni Archbishop John Githiri mena Reverend Lecho wa Kuria maragwitira kigoco kinene kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Ni ukanyitanira na ithuĩ tukimugoca wa theru na nyĩmbo. Turike thĩinĩ wa mahoya. Ndagĩa kĩrĩkanĩro nawe, ndigũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ agũtũũra muoyo makũgocithie. Aya nĩ agũtũũra muoyo magũtĩithie. Nĩ agũtũũra muoyo marute ũira wa wĩra waku kĩũmbe. Tuiguĩre tha tu. Tũtikahetwo nĩ arũme tũrĩ atumia. Tũtikahetwo nĩ atumia tũrĩ arũme. Tũrĩ airĩtu tũtigategwo nĩ anake. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũnyitĩre mĩĩrĩ ĩno twategwo gũtungatĩra nũthingu na ũtheru na tuthuthĩrwo na kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgatũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Thũ ciothe irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũtũma wĩra ũyũ wage kĩene, nĩ twacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na by the way, thũ nĩ maita merĩ, nĩ harĩ tũhurunjaga na tũkahurunjĩrwo nĩ Ngai to twĩna hinya na wathani. Mwathani erogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 18 mweri ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, ndakunyita ugeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũmbĩre wa mwanya. Haha niho tukoragwo tukimurika, tukiarĩrĩria orohana ho tugikuhe mwĩhoko kugerera mĩtũrĩre ya andũ marĩ na wathe ngũrani. Thengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ o rĩngĩ, na ngwenda gũkũririkania atĩ twĩ live mwena wa YouTube Theophilus TV. O like, o subscribe na o share. Na bado tu live mwena wa Facebook Theophilus TV / Church. Na kwena namba si hau the wa screen yaku 0742 414141. Hiyo ni ya SMS. Na kuna 0742 383838. Hiyo ni ya WhatsApp. Na in case of counseling, in case of any questions, ni ugucokerio hau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jeni Wasege, karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni wa mwanya, nĩ twakoretwo nake hĩndĩ ĩngĩ
na rugano rwake rukorwo rwi rwega muno rwa kirathimo na tukio aginare tucoke ringi tondu ndarikitie rugano rwake na andu ingi ni moragia ciuria citiganite kuguo ngiuga ciuria ciaku ri we ororia ri nie ni ngukuriria kuguo nawe wina kiuria ri no wandike hau no twandikire na nigetha tumurie kiria gwaku na ni gugucokeria kuhutia rugano rwake hanini ni ndungata ya Ngai ahunjagia bathi-ini na ari muthigari no ni egutucokerera na njira nguhi before tuthie na mbere ri ndirenda atugeithie Mr. Njuguna atugeithie na atuhe kiugo gia gututongoria. Karibuni sana. Amen. Karibu sana. Mwiroreri ndamugeithia muno kwa malitwa itagwo Joseph Njuguna wa Mwangi na kiugo gitu gia gututongoria muthenya umuthi gikoneka thini wa ibuku ria Isaia 61 mwari wa mbere rauga ho Ngai ari iguru riakwa tondu ni anjitiririe maguta nigetha hunjire andu uhoro ya mwega njuke thuthire koro cia andu ari thuthikite mwiroreri ona itekuona ni ndirutire gutuika mundu mwe wa guthira ni andu aingi muno ngoro cia ithuthikite tondu no uthie thibitari uthimwo wiro wina murimu wa cancer no ngwire ndugakue ngoro no uthie thibitari wiro wina murimu ungi ona utari dawa undu ringi kwira ni undu uria uramenya wega ati ndungihota naguo ri ukarekereria Ngai oto ona ngegwetania githungu hena mandiko maugaga hena muthungu augaga do not get stressed because of the things that you know you cannot change, and do not get stressed because of the things that you know you cannot control. Taruni hakwa ndathimo kule thibitari ndathimo nderwo le nderirwo nie ndiakuire ngoro na tondu ndiakuire ngoro ndirire mwathani wakwa na maitho makwa mora ndagathukie memory yakwa ni ndihunjagio na itekuona riu nie hunjagia bathi-ini cietagwo Rukagina na Sanibadi na Zigi na Ngai akiri mwega ni tondu kindu maita maingi kindu kira kiuragaga mundu ti murimu uria uthimitwo ukirwo winaguo ni ihoru ihoru nirio riuragaga mundu tondu tariu nie ndathimo nderwo maitho makwa matikona ringi nie ndiakuire ngoro no nderire mwathani wakwa na akorwo maitho matikura ndagathukie memory yakwa ni ndihunjagio ni tikunda koguo na njira nguhi ungithoma ibuku ria thimo 14:20 ugite rurimi ri rwina muoro rwina gikuo rurimi rwina muoro rwina gikuo na Ngai amurathime. Amen. Thengio muno nima ati rurimi rwina muoyo na rwina gikuo we wirathagira maundu mariku wirathagira kuhotwo kana kuhotana? Nie ndirathagira gutura. Amen. Ndigukua ni gutura ati ona maitho makwa na kone morire ri ndirire mwathani wakwa bado aliona batana ni na no guthie na mbere aliona batana gutura. Amen. Tondu riu ona maitho makira matigiragia guhie riera niguo kugo nawe mwiroreri wa Theophilus TV menya kwirathira maundu mega na Ngai ni agugutongoria. Karibu sana. Riu ri wina Bible nyitete na guoko. Amen. Twambie hau. Niguo na ngwendaga mwiroreri ni ekumiona ni ekumiona wega unjire atiriri Bible ino ri hindi ria worire maitho ri wamenyire atia no uhuthire Bible ino kana tuhe uhoro urio Bible ri huthagira? Riu mwiroreri ino Bible no huthagira riu ino nyitete Bible haha ina githungu kuma Genesis ginya Revelation na ina githweri kuma Genesis ginya Revelation riu undu uria njikaga riu akorwo ni ta mandiko macio ndaguti hau riu Isaia 61 ingihunjia haha no kwambiria kwaria Isaia no kwaria sababu amenitia mafuta ni kwaria yaragia. Okay. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Riu ino Bible ndaheirwo ni pastor hena pastor wetagwo Pastor Mary wa Mutahi ni akorwo na kanitha haria hetagwo
kanitha witagwo Ebeneza niwe waire Bible ĩno na nĩ ndeithagia mũno. Niwe wakuheire Bible niwe kuheire ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa matarona. Ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa matarona. Na nĩ warĩ na ihinda iritũ kwambia kũmĩhũthĩra kana ndĩrĩ hinya kũhũthĩra tondũ mũndũ abundithio ũrĩa ekũoperate no kũhinya ta rĩu akorwo nĩ maandĩko marĩa ndenda kũnja ma Jeremia 17 rĩu no kũhinya nyuma Isaia rĩu ndathiĩ Jeremia rĩu ngũthiĩ nginya Jeremia 17 ĩrĩa ndĩrenda kũhunjia nĩgetha rĩu nyambĩrĩrie gũkĩhunjia no kũhinya hinyaga ndahinya nĩ ũkũigua Jeremia 17 yakinya nĩ kuga mlango wa 19 njoke thutha nini ikinye 17 mlango wa 17 ĩno nĩyo ĩndeithagia Bible ĩno nĩyo ĩndeithagia nĩ kwaria yaragia na nĩ gũcaria rĩu ndĩmĩcanjaga ta thimũ ũrĩa tũcanjaga ta thimũ ũgachanjirwo ũgacoka ũkamenya harĩa maandĩko marĩ ũkahihinya nginya ũgakinya maandĩko-inĩ macio rĩu nĩ ndakinya rĩu harĩa ndenda kũnjia ũmũthĩ rĩu ndĩrenda kũnjia Jeremia 17 kwambĩrĩria mũhari wa gatano gũthiĩ ũguo mbere nginya 8 rĩu ũgagĩthoma maandĩko mau nawe ũgagĩtafsiri ũguo nĩ wega mũno nĩ wega rĩu rĩ he mũndũ ũtarĩ na ithuĩ tũkĩambia hĩndĩ ĩyo twarĩ na tabarĩra yaku Mr. Njuguna na no nyende ũmwerethere kwa njĩra nguhĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ we wĩũ na umĩte kũ na wekaga atĩa na ũkinyĩte atĩa hau nĩgetha angĩkorwo kamũiria thiĩte kwĩrorera ĩrĩa part 1 rĩ kana ĩrĩa story ĩyo ĩngĩ rĩ akorwo ena understanding ya ũyũ Mr. Njuguna no na akinyĩte hau atĩa nĩ wega rĩu niĩ Joseph Njuguna Mwangi ndaciairwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a County Kangima sub county kũndũ gwĩtagwo Igego location kũndũ gwĩtagwo Kiamara nĩkuo ndaciarirwo mweri 1 January 1955 na ndaciarirwo hĩndĩ ya mbara ya Sasete ya Mau na ũgĩkũrĩra kũ ngĩkũra kũu ndĩ mwana mũnini na baba witũ agĩcoka agĩũka gũkũ Nairobi 1959 agĩũka akĩandĩkwo ogũkũ na gũkũ rũgongo kũndũ gwĩtagwo Starehe House kwa shamba ya mũthũngũ wetagwo Duncan Gray kũguo gakũrĩra Nairobi ngũrĩire niĩ gũkũ Nairobi tondũ gũthoma ndathomagĩra Kaho Primary School wĩra ũkaruta wĩra ũrĩkũ ngĩthomera ndathomire ndaingĩrire Kaho Primary School Saturday 1 1966 ngĩka CP 1972 na ndarikia gwĩka CP 1972 nĩ ndetirwo gũthiĩ Jamhuri High School no tondũ baba witũ ndarĩ na mbeca cia kũndwara high school rĩ niĩ ndiathire high school no 1975 mũthũngũ ũcio wandĩkĩte my father etagwo Duncan Gray nĩwe warĩ general manager kũrĩa Zimmerman Estate ngĩthiĩ ngĩmwarĩria na ngĩandĩkwo kũu Zimmerman Estate Zimmerman taxidermist ũhoro wa kũnina grave trophies ngĩruta Zimmerman mĩaka 3 mĩaka ĩyo 3 yathira thirikari ya Kenya ĩgĩtuĩka force no more hunting of game trophies na rũgano rũu Mr. Njuguna ngũtinie hanini rĩ nĩ watũheire koguo mũndũ ndĩrenda mũndũ athiĩ rorere ngwendaga tu ũhutĩrie igũrũ nĩgetha tũthiĩ kĩrĩa-inĩ itũ ũhutĩrie igũrũ kũrĩa warutire wĩra nĩgetha tũke harĩa ũrĩ thaa ici rĩu tuge rĩu mazima mani ndathire ngĩka recruitment kũrĩa Mathare Depot Kenya Police magĩkwo recruitment na ngĩandĩkwo wĩra wa Kenya Police ngĩripoti Kenya Police College ngĩkanjwo mweri 1 January 1978 koguo nĩkuo ngoretwo thĩinĩ wa Kenya Police ũkĩruta mĩaka igana ngĩruta wĩra mĩaka 17 rĩu kũndũ gũtiganĩte ndakĩruta wĩra mĩaka 17 na tondũ ndahonokete rĩ rĩu tũkĩingĩrwo mũno nĩ anene aitũ twetagwo Mwakenya thigari iria twahonokete hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ngĩtia retirement na ũgĩtia retirement na ũkĩambia kwandĩkwo wĩ driver ngore driver nĩgetha ndonye gwatuĩka driver rĩ ndaripotire kũrĩa Kenya Police Driving School 1980 nĩkuo ndathomithirio wĩra ũcio wa gũtwarithia ngari cia borithi 1980 koguo ngoretwo mĩaka ĩyo mĩingĩ ndwarĩtie ngari cia Kenya Police haya nĩ wacoka nĩ woka maitho nĩ mora na nĩ wambia
musture ni wacenjia ni wambia riu guikara urari mundu uronaga urari mundu urutagira mawira na ni watuika riu no urutirwo mawira maku na ni toiguire rugano rwaku bado ni watwirire no gitwira family yaku ni magusupportire muno no gitwira ni kuri andu makiaririe uru makiuga mone uri ogwika na maundu maingi ngwendaga atiriri tutenderete tuthie na mbere ri utwire challenge kuma wambia maitho morari challenge iria ugereire muno makiria iria ciatumaga unginya ukaigua ai ni ndihokete Ngai na ni jundu wekikire na gitumi no hena tu challenge ndiragerera we wambia riu maitho maku mora riu challenge iria nyingi muno ni hakwa ndagereire riu andu akwa ni andu aria twari ndugu nao ri riu acio nona ni manjiga kandu rona tondu mundu agena wathe toyu wonekaga hindi ciothe tari mundu tari omba rona uroneka ta wi omba thiete na njira ni thiaga ngacemania na andu ukaigua mundu andu arume manyonete thiete na njira uguo kuri mundu uranjira ati thiete na kamuti gakwa getagwo white kid ngutha na tetagwo Waitagwo white kid. White kid ile tuthiaga itagwo white kid. Iyo niwe tumaga niwe gaidaga mundu ule wina wathe wa maitho. Itagwo white kid. Andu maracema ndiracemania na andu makanjira ngutha. Na niĩ rĩu ngamune na kurugama. Ngathiĩ ngacemania rĩngĩ na atumia mathiĩte na njĩra. Akamba akarugama nĩgetha ndĩmũgũthe. Akanjũria ndamũgũtha nĩkĩ. No ndiaragia. Ngacoka thiĩte na njĩra. Hindi mwe ndacemania na anake eri umwe umite na mbere ndu umite na thutha riu marenda kunyita marenda kundunya kiria ndina kio ngimera wona manyita ni nguga umbu makiura koguo icio ni challenge ciria ingi muno hakwa ni ngereire riu akorwo ni arata ni manjurire andu acio nginya twari ndugu nao tondu andu aingi ona ni thiaga mukawa-ini ndatonya mukawa andu magakira ona ni ndonyaga mbathi-ini ndatonya mbathi-ini andu aria magwikarite giti kiu ndengira ri ukona andu ni mathama giti ona ndatonya mbathi-ini ndageria mundu ukona mundu ni angira tondu riu ringi mundu arona ta ndienda andeire tigiti onne na ni uri wona riu ageria mundu ni agakira ni uri wona ni uri wagerera challenge ya mundu gukwira ni wonaga kana ni gwitua itua andu rona kana he mundu uri wakwira ni tiga gwitua andu onaga no wonaga very good ndanoka ngihunjagia mbathi-ini ndoka ngihunjagia mbathi-ini andu makakigua rugano rwakwa hindi mwe njukite hunjitie na mbathi cia bypass ena mwana waumeire marurui atigire anjira ni gwitua ndituaga gitumumu ni gwitua ndituaga no ndirakaraga ni andu aingi muno na manjira ati ni gwitua ndituaga hindi yo araiga mbere ya andu aingi akiguagwo ni andu ati ni gwitua ndituaga kugo makona tari mbeca urenda kana tari gucangirwo renda ona ndanatonya matatu ngithie gutonya matatu ri ukaigua conductor uria ungi atiriri uyu nake ni arihaga aya gatonya matatu-ini ndakinya stage kuma ri conductor akareka kuma ku direct haria ngumira stage aria ogiti-ini ngaumania na gwita ndereba nigetha ndereba ngaidi ucio conductor akanjira atiriri onete itumu nyingi muno akakwira onete itumu nyingi muno onete itumu nyingi muno tiwe wa mbere okay na hindi yo taru hindi yo wakora ni na challenge iyo ri waga mundu wa gukuguide kana waga mundu ciaga guku understand ri ni we ji express aga kana utiganaga nao ni ndirakaraga ni ngaragia muno control temper yakwa kwaga kubicana na mundu tocio tondu no amenya no atigia ngero kana atigia thinekanie macio ndicio ni cianjitie ni yakwa ndanagerera ona ngatonya mukawa na ndina mbeca ciakwa cia kuria na kunyua andu magakira ndatonya mukawa tondu marona ta ndathio kuhoya tawathie kuteithio ngurirwo ringi nginya ranji na undu wothe wi advantage ri wi disadvantage na gukorwo wina situation ino yaku ndurona ri ni undu uriku uri wona ati he kwaga kuona ri ni kwa ni create opportunity like no uge he undu wa kana handu wekorire ukiuga ati no ni tondu korwo ni ndonaga opportunity o ndingiamionire riu ri hatiri opportunity
hatire opportunity ndinayo ona imwe tondu ona mbeca iria ringi hianagwo guku cia andu aria ti mena wathe ni thie ndaheo no hari undu umwe ngendagira Ngai wakwa tondu undu ungikeka ri ni uri gitumi tondu tandu hindi iyo ngindari haha ni ndamwirite maitho makwa makiura ni ndatigirwo ni ndege maita matatu maita meri ndagirwo ni guthie wira kuria gwitagwo Jordan nyume Jordan thie Iraq na wira ucio ndathiaga ri ndathiaga wira wa micinga nona ito ndakiri muthigari na riu ni menyaga kura gwakwa kwa maitho ri aria mathire andu aria njiguaga mathire hindi o mathire ri ti aingi macokire Kenya na hindi o ndari na maitho ri ni ndaumaga guku Kenya ngathie nginya Southern Sudan hetwo wira contract ni World Vision Sudan na matereva mamwe maria twathiaga namo kuu Southern Sudan ri taru 2018 ri kwina report ndanyitire kwina ndeva nyingi muno cio twathiaga na kuu Southern Sudan cioragirwo koguo ni njugaga atiriri ona maitho makwa kura ri Ngai ni onete kwina maundu me kuria mbere he uru ari mbere mbere yakwa koguo ni kundigiria ndigagiriria koguo ndiemenaga ikyo terago undu wothe wina gitumi ole na riu ri ni twakinya ni wambia kuhunjia bathi-ini na niguo hunjagia na ni watwira niguo hunjagia na watwira challenges iria ukoragwo nacio ukihunjia bathi-ini na watwira maundu ona rimwe ni uguthiuka mundu wa kunyita guoko mundu wa gukuruta na ugakora rimwe andu mariga ni gwitwa witwa ona giti-ini ndaingira ri makanjurira magacenjia giti ugakora mundu uyu ndarenda guikarania nawe na riu ri wahunjia ri ni wetagia muhothi kana mundu hothagira ni kwenda gwake riu nie ndarikia kuhunjia ri ni hunjagia bathi ngima ngaga mundu ungi tondu ndihunjagia ni tondu wa mbeca tondu korwo ni mbeca itumaga hunjie bathi-ini ndingihunjagia ni hunjagia bathi ngima ngaga nginya mundu ungirihira nginya tigiti no thiini wa bathi uri hagoka mundu akaninga akanjira atiriri mandiko macio ndeto icio muthenya ndaigua ri muthenya umuthi ri nginya riria ngakua ri itigatharuka meciria-ini makwa hagoka mundu ungi akaninga akanjira muthee ni ndaigua ndeto ciaku na ndikemena ringi koguo agatiganjira atiriri wira ucio uraruta ti wa tuhu kiu riu nikio gikeno giakwa ukamenya wina wira ngamenya kwina wira mwega ndiakiruta na wa mahunjiria ri uthia na kiria ku win souls andu mahonoke kana kuhe andu mwihoko number 1 thiaga na kuhe andu mwihoko na kuhe mwihoko matigakue ngoro ito riu nie ndingerekano njega Ngai ni endaga andu mathome na nie angikorwo nie ndina miaka 13 kuma itho makwa mora ndire ndakua ngoro ri we wina maitho niki kiratuma ukue ngoro no gacagacaini ungakimera atiriri Jesu no aroka koguo mundu eharirie Jesu no aroka na kile mundu ahandite no agakigetha ni ukumera mahonoke na ndimeraga mahonoke no kama lead to Christ na kama lead to the Christ one ni sawa watwira ndirenda tucokerero hau hakuhunjia to niguo wira uria urutaga ri wanjiria nduri wira ungi urutaga no kuhunjagia bathi-ini na wina family na wina mutumia wina tucucu how do you survive kana no kuhunjia tu urahunjia ri uhotago kwijikimu tari we smart muno na how do you survive, how do you maintain your smartness riu ri muturire uyu ri ni mundu e manage o mundu ena mathina make niguo mutumia wakwe ena mathina make nona mutumia wakwe ena mathina make ciana ciakwa ciena mathina mao wanyita riu kuria thiaga ri mutumia wakwa ndangitiga guthii kuria thiaga gwetha kaundu karia gatumaga wake kununga gitunguru ati nigetha andu ale kuria thiaga koguo ni ngoragwo ndimuholete na ndikoragwo ndina thina akorwo ni uhoro wa smartness ciakwa iria ngoragwo nacio ri nie ndibangaga nona ngebanga kaundu kega hwaini
rucini ngamenya ngwira ndikira na tutire na thina tutigone twina thina mutumia na hanini ni amenyaga uguo ona kiratu no nie ndibangaga kiria ngwikira ugebanga uria ni ndibangaga uria ngwenda kwibanga na ni menyaga thuti iria ngwikira ila ndikona tutigona thina na hanini na mutumia koguo in short mutumia aku ni very supportive wakinya ni terms ya kiria gia kuria uria muraikara lifestyle very good koguo we niwo usupportaga ndandikagiriria ndandikagiriria ndakũrekagĩrĩria nĩkũrĩ makagĩria andũ ao kũrĩ marekagĩria nginya mũndũ agĩa na watho ũkona mũndũ nĩ ũmbura no mũtumia akwa nĩarĩandĩkĩrĩria ona ciana ciakwa na mũndũ ta ũcio wanyitirwo mũthuri wake kana mũtumia wake akĩnyitwo nĩ wathe-rĩ nake ũguo araiga kũmbũra kana nĩaiguĩte nĩarenda gũthiĩ-rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga oguo mũraikarĩte na mũndũ waku mwendanĩte-rĩ hatirĩ bata wa kũmũrekereria tondũ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga na wona wekora-rĩ ũgetĩkĩra ũguo nĩguo kũhana na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere ndũgatige mũndũ atĩ tondũ nĩagĩa na wathe tondũ nakorwo no mũtumia wakwa akĩagire na wathe-rĩ nona ndingĩmũtiga nona koguo rĩu we ũrathikĩrĩria wena mundu wakwa no ngiona mundu wakwa ni agia na wathe tiga gutiga mundu wakwa tondũ ni agia na wathe oguo mwendanĩte hĩndĩ mwari na hinyari thiĩ na mbere kwenda mundu waku oguo wa mwa support nago nawe mu support ni wega oguo rĩu-rĩ ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ nĩ wakinya handũ nĩ wambia kũhunjia bathi na hena kĩũria tanacokia before thiĩ na mbere ndakũria atĩrĩrĩ ndagũkũrĩtie in terms of money na kĩyothe no wajira your wife niwe supportive no gũsupportaga mũno ndaiga in terms of kũruta wĩra in terms of kũrĩa in terms of na nĩ wĩra wa bathire waiga ti horo wa mbeca mũno nĩ ũgũthiĩ korwo nĩ mbeca ndingĩthiaga korwo nĩ mbeca ndingĩthiaga nĩ hunjagia bathi ngima ngaga mũndũ nginya ũngĩona ciringi 10 bathi ngima na rũciũ no ya 50 rĩu niĩ gĩkeno gĩakwa tuge ũngĩenda ũkorwo wĩ stress free ũndũ ũrĩa wĩgwĩkana nĩguo wendete gwĩka-rĩ wĩkage mũno rĩu niĩ kũhunjia kũu gwakwa hunjagia ũrĩa hunjagia mũno nĩkuo gũtũmaga ndeithĩke tondũ rĩu ngorwo ndĩ stress free na no bathi-inĩ kana he kũndũ kũngĩ hunjagia ona street-inĩ nĩ hunjagia street-inĩ tiga ta rĩu kamacini gakwa nĩ gathũkire kana ndahunjagia hena kamacini ndathiaga nako njigithia kĩande kahũthagĩra betiri na kena ĩtagwo atĩ amplifier na horn speaker na kena microphone ndathiaga njuĩrĩtie gakĩamba gũthũka nĩko wahunjagia nako ona ta rĩu ingĩgĩa na macini cia public address no hunjagie nginya gũkũ street nĩ hunjagia nginya ndanahunjia rĩrĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo archive Nairobi kũrĩa archive hau archive na macini ĩyo hau ndanahunjia archive na gũtikoragwo na challenge ya kanjũ kana rĩu-rĩ niĩ ndikorwo ndĩ na thĩna niĩ ngoragwo ndĩrutĩire tondũ ndathiĩ ciaca-rĩ ndathiĩ kũheana kiugo kĩa Ngai-rĩ niĩ ngoragwo ndĩrutĩire ona ndiĩ ndarũgamio nĩ mũndũ ona ũmwe ona borithi matirĩ mandũgamia guoka kũnjũria nĩ atĩa ndĩreka gũkũ aca ona kanjũ ndanahunjia nginya kũu street-inĩ Nairobi hau archive kwĩndĩ ndakorwo na kanitha mũnene mũno hau kanitha in terms of kĩrĩa hau archive hau monument-inĩ ya Tom Mboya hau monument ya Tom Mboya nĩ ndĩrahona hau andũ maikarĩte hau thaa mũgwanja thaa nji ũgathiĩ ũkamahunjĩria ona wingĩgĩa na macini no gũthiĩ kũhunjia ũthiĩ ũmahunjĩrie o hau wenderee kũmera ũhoro wa Ngai na nĩ wega ũguo rĩu-rĩ he kwĩrira ũngiuga atĩ niĩ nĩ ndĩriraga ũũ kana ũndũ ũngĩekĩte wonaga korwo nĩ wekĩte nĩ ngĩrĩ beta he andũ makinyaga mĩaka fulani ũgakorwo no ngorwo ndarerira-rĩ tondũ kwĩrira gũtigĩteithagia-rĩ no ũgakorwo no ere mũndũ wĩ wĩra-rĩ no wĩkĩona kana no ũhandle mũtũrĩre waku different he ũndũ ũngĩra mwĩroreri witũ mwĩroreri ũrĩa mĩaka 40 kana 50 nĩ arani mbeca ndarĩ na wathe maũndũ make mothe nĩ mega he ũndũ ũngĩmwĩra ũndũ ũrĩa mwega-rĩ
do the right thing at the right time. Nĩ wega gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na kũrĩa mbere ti gũkoroka. Kũrĩa mbere ti gũkoroka. Tondũ ta rĩu niĩ mũnyaka ũrĩa ndĩ naguo nona ndahikanĩtie tene. Koguo Ngai nĩ andathimĩte na ciana o tene na mũtumia oka ndĩ onake. Rĩu koguo mwĩndorire ũrandorera akwa nĩ anake na airĩtu. We ũrakinya rĩngĩ mĩaka 30 rĩngĩ ndũrĩ ũragĩa na mũciĩ. Geria mũno kũgĩa na mũciĩ waku. Tondũ ta rĩu ngĩcoka thutha hanini hena mũrata wakwa twandĩkĩtwo nake kũrĩa Kenya Police College Kĩganjo. Na nĩ wega mũno tondũ no ko kũrĩa arĩ no ko nĩ arakĩnjigua na no ko Ngai nĩ akĩmũtũrĩtie. No ndũkamũgweta rĩtwa. Ndikũmũgweta rĩtwa. Rĩu we nĩ kũrathwo arathirwo. Akĩrathwo nĩ bandits. Nona akĩonja. Nona rĩu arathwo akĩonja hinya wake wothe ũgĩcoka na gũkũ igũrũ rĩa mwĩrĩ wake. No ndarĩ na mũtumia. Rĩu nona korwo nĩ akĩgorete na mũtumia rĩ. Nona nĩ angĩkĩ rĩu koguo rĩu ingĩkiuga gĩcokia kiugo kĩu rĩ. Nĩ arĩa marandĩrorera rĩ. We mwanake rĩngĩ ũkinyĩtie mĩaka 30 mĩaka 35 rĩ. No ũrĩa mũnini. Wainaga nĩ aroragĩra na warugaga nĩ atobokaga. Do the right thing at the right time. Make sure nĩ wagĩa na mũtumia agũciarĩre kana kamwe tondũ wona nginya rĩu nĩwona ũhoro wa gũciara nĩ thiri. Nĩ ingĩra mwĩroreri mwanake we ũrathikĩrĩria wĩna thiri wa gũciara baba na mamu wanyu. Ona we mũirĩtu rĩ wĩna thiri wa gũciara kĩ baba na mamu wanyu. So you have to do the right thing at the right time. Ti gweterera atĩ wakinya mĩaka 38 maũndũ ma menopause moka rĩ. Ageni nĩ mora nĩguo ũrateng'era. Wainaga nĩ ekaga atĩa? Tamũcokere hau rĩngĩ tamũcokere. Wainaga nĩ aroragĩra na warugaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ atobokaga. Rĩu niĩ nĩ kwengea ndĩrengea na no niĩ ndaruga. Warugaga. Rĩu ti gwetera ũkinyagie mĩaka 38. Nona ta rĩu tuge na njĩra ngui hena ageni arĩa mokaga gũkora airĩtu. Acio nĩ ageni mokaga. Acio nĩ ageni mokaga na kwĩ hĩndĩ ikinyaga makarengeka. Rĩu ndũgeterere wona marengeka nĩguo ũrateng'era. Nĩguo ũrateng'erania na andũ aya. Rĩu ona nĩ gũcoka rĩu nĩ ũru mũno. Na warĩ na ihinda. Na mũtumia mũirĩtu rĩ mũirĩtu etagwo mũtumia. Nĩ tondũ wa kwaga kuongithia. No ũngĩaga kuongithia rĩngĩ ũgũtũra wĩtagwo thata na ti Ngai ũkũhingĩte. Koguo Wainaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ eroragĩra na warugaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ atobokaga. Ndũkanakinye handũ wambĩrie kwĩrira. Na nĩ ngiuga na njĩra ngui ona mwahikania mahinda-inĩ mwetĩkĩra kũhikania mũtikambe gwĩka family planning na ndũgĩtie kanginya kana kamwe. Aca twana nĩ Ngai ũmenyaga kũrĩa tumaga. Rĩu koguo ngwendaga kuga atĩ we rĩu niĩ ndiĩriraga ithe ndũkũnjĩrĩtie ũhoro wa kwĩrira. Niĩ ndiĩriraga no na bahati yakwa nĩ kũrĩa mbere ti gũkoroka nĩ ndarirĩtĩrĩrio mũndũ mũnini. Koguo naya nini matige kuona ta megũtũra marĩa nini. Wainaga nĩ arũagĩra na warugaga nĩ ekaga atĩa? Nĩ atobokaga. So you have to do the right thing at the right time. Na ndauga mwanake ena thirĩ. Ta rĩu mũrata wakwa ũcio eka ena thirĩ akorwo nekĩte atĩ ena thirĩ wa gũciara ahikia mũirĩtu. Nona ahikia mũirĩtu aciara baba na mamu wa. We nawe mũirĩtu wĩtĩkĩrwo nawe ũciare to twĩre atĩ mũhinge wongerere ũgĩe twana tũingĩ githĩ twa wega ũrĩhe thirĩ nĩ wega rĩu koguo niĩ ndiĩriraga nĩ wega ũguo na nĩ wega nĩ gũtwarĩria na ũgatwĩra ũguo tondũ andũ aingĩ mũndũ mũnini rĩ ndamenyaga ũrona ta ũgũtura Wainaga nĩ arũagĩra na warugaga nĩ ekaga nĩ atobokaga na nĩ ũronera andũ a 38 nĩkĩ nĩkĩ woneire andũ a 38 ũũ tikũmonera rĩu rĩu kũrĩ maragĩeterera nĩ hena marata wakwa ena 38 na arona tarĩ we tũrera ũĩ mwathani we nĩ kũhĩka arona tarĩ we tũrera nĩwona maũndũ ageni moka marengeka nĩwona ndũngĩmacokia no menye hĩndĩ ĩyo mũgeni ũcio oka akoragwo umarĩtio nĩ ta twana tũngĩ mata 200 mũkiumagariaga kamwe gokete gũcera. Koguo tige gwetera rĩrĩa ageni mathire nĩguo ũrateng'era. Haya thengiũ mũno. Wainaga nĩ arũagĩra rĩu no niĩ ndĩrengea na warugaga nĩ atoboka. No we ndũngĩrira. Niĩ ndiĩriraga. Mwĩroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya
Thengio muno ni waigua we mundu munini mwanake kana muiritu uratengerania na mbeca na mbia ni njega uratengerania na maica mega na ngari no njega ti njuru no umenye urihe thiri waciari ona no nyongere kaundu kangi mongerere kamire tathiete breaki tuge atiriri tiga gwetera ati we muiritu ati urenda wone mundu wina ngari aca worio ni mwanake utari kindu mwitikire mwethage indo ri ni wetho ciethagwo mwambiririe noti no tiga kuga tugetera turetha mwanake nginya ati mwanake uratwarithia ngari aca ni wetere worio ni mwanake utari nginya kindu mwitikire mwambiririe noti okay ni tugucokerera hau hau ni tugucoka twacoka ikereka ria keriri tukwambia o hau twambe tumaririe tukimahea mwihoko tumere atiriri matige gutengerania na mbia na matige gutengerania na indo no ni tukwaria hau ni tukwaraniria reke twambe tuthie breaki mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai twathie breaki tukunde tumai ni tugucoka ikereka ria keri na twenderee gukuhe mwihoko ni tondu teigire ha turi kuheaga mwihoko na tugakwariria nigetha ukahota kuona muturire na njira ya utiganu ndugacenjie mitambo ni tukorana ikereka ria keri. Thank you muno. Theophilus TV murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai, thank you muno gukorwo hamwe na ithuĩ. Karibu sana katika ikereka ria keri na ni wega gukorwo nitwaranĩte hamwe na ithuĩ twi live mwena wa YouTube Theophilus TV, ushare, like na subscribe. Also twi live mwena wa Facebook Theophilus TV /Church na ucomment na ulia kiuria giaku na hari na namba cia hau thĩ on your screen na ni 0742 41 41 41 no wandike SMS any question kana undu wothe ungienda gutwira na no wandina kuna 0742 38 38 38 iyo ni WhatsApp na uria kiuria giaku for counseling for any inquiries ni ugukorwo kiaranĩria na Bishop John Githire na nĩ thengiũ mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ. Twakinya haha harĩrĩ tũkwenderea harĩa twatigĩra twakinya atĩ mũndũ ũyũ mũnini rĩ we nĩ ona wĩna mĩaka 38 na ndaiga 38 ndĩna marata kwa na 38 kuona tarĩ we no tiwe koguo
Koguo ni na miaka 30 kana na miaka 30 kana na miaka 40 we ni urona urio munini maisha no manene asa na nikio twakora twigatiriri ati do the right thing at the right time. You never know about tomorrow. Mr. Njuguna hahari ndamenyaga uria rucio rwake rwakorwo hindi yari na mayo ari na wira ndamenyaga ati rucio rwake no akorwo atekuona. No, we hope for the best. No gutiri umenyaga rucio ni rwa mwanya. Kuo wewe munini ri we ni wega gwibanga na ni atwira na ni kwendelea gutwira gukoria tere Mr. Njuguna ni watwira mundu fange at the right time, do the right thing at the right time. Na ni wega mundu to kinya wethe mundu wina ngari to kinya wethe mundu wina maundu manene wethe mundu mukuranie ya nao ni wakiona mundu atari kindu ni mwage kurania ni akigia indo ni aririkana anga titawe tenda hau naho gutwira ti wega ni wega kuririkana kule mumite walikia kuririkana kule mumite ugecokera walikia ugecokera tondu mugiko ugaga atiriri kega take gatirire gakaga na tondu nwanyitire bahati ukiona gaka mwenda kukega ona hivyo mutari kindu uthie na mbere kuginyana na tire bato wa kumena mundu ati tondu nu agya na kindu ukie mundu akuja ati tondu nu agya kindu tondu riu ndiko icire ko nugo maundu maingi marathi kugwa mundu ni ndikwenda wa gwethambiria tondu atherari ni ekwambia kuhinguka maitho gwakora nikio kiratuma airitu tukana na kitu matengeranie na uria withambite riu we wanjira wikarite kingu-ini miaka 44 na ni mugarire maundu maingi na ti ati ni kwari muteremko thuru wa guti ona muthi murera mutumia na ukijira mutire mwandari ora no wewe ndi wawe petu igo toki no ke erera very good no gicoka tatu aririe ha gutwire hau gwi tuheruka no gucoke ru waririe mwiro ri uri uraigwa onake hau bahari ri muturire ri kana kihikori hindi o muraikania ri gutire mundu korwo amenyete mundu uria mundu uria ana ona gutire ona no ira mundu akuthambia maguru kana mwiri na guthambia ona ringi ona no kuri andu na ni maletha baba ku amwe ni tondu ole mendanite no ni hakinyaga handu muikara ole murathi muikarite ule urathi muikarite ni hakinyaga handu muhana ta tikumenana mukamenyanira mukamenyanira riu mwamenyanira ri mwalikia kumenyanira kumenyera na kakumenyanira kumenyanira riu no de kumenyanira riu kuzoyana mwalikia kumenyanira riu undu uria wina batari kindu kia mbere kiria ingimutara ri ugikamenya mathina uhoro wa mundu waku uria riu nie mutumia wakwa agikamenya uria nie hana ni aikarangite hanini na ni njokagiria ngatho mutumia wakwa tondu ni amenyire mbere yakwa na ndacokire ngimenya mbere yakwa ngimumenya mbere yake tondu ndokaga ndauma wira-ini ndakinya muciĩ gwakwa ndie na thina ndinaguo no ndina komandi ndinacio cia thigari ndina komandi cia thigari ona riu ndakinya muciĩ gwakwa rĩngĩ komandi iria ndinacio ri nĩ ta cia thigari tondu riu thakame yakwa ina ũthigari nona riu mutumia yakwa nĩaikaraga na thina mũingĩ mũno na ciana ciakwa no nĩacokire agĩta ciana ciake agĩciara ciana ciake atĩrĩrĩ ona ndoka baba wanyu noka gukuri ona mona akinegana ri mutigacoke kumurira tondu mona akoragwo ni muthigari nokaga akonda tukana mabu kwa mutigacoke kumurira mutumia kwa kiari sana na niĩ ndacokire ndaikara ngari na niĩ ngĩthima mutumia wakwa na ona ni maundu make uria hana na niĩ ngĩmenya uria kwĩba kwa wone barĩkia kũmenya mundu waku uria hana ri we ũkebanga riu nĩ tũikarĩte wona ndĩakĩruta wĩra kũndũ kũnene ta hĩndĩ riu nĩ mĩru riu hĩndĩ ĩmwe ndaumire kũrĩa gwakwa wĩra-inĩ ndĩ wĩra mĩru ngĩthiĩ obu mũciĩ ndathiĩ kũrĩa mũciĩ mũtumia akwa rĩu wona nĩwe wĩ kũu mũciĩ na brother ciakwa kũu na atumia ao na mami witũ na andũ ao na andũ arĩa matũmũkonie wona nĩo marakirĩria na kũu
Riu hindi mundathire kuu mucii riu akiambia kunjira ye uhoro wa muigwe uria mahana ngithuma uria wira-ini ndina mathina maingi ndina stress nyingi muno riu urakenda njike atia riu na we ndio wikaraga guku we ndio kumenya uri ukurinira andu atondu niwe ukiri na guku na nie ndiri guku riu akirakara agikenega na nie ndiendete inegene riu nie ndamutigire nyumba muthenya mwe waini ngimutiga kitchen ngicoka nyumba gwakwa ngithie bedroom gwakwa ngithie ngibaka tukuo twakwa ngitwikira bagi ndatwikira bagi yakwa ngithie ngita mami witu na mutigire riko na ciana ngithie ngiringagira mami witu murango mami witu akĩhingũra mũrango ngĩmwĩra ndĩroka gũkũ karĩ kĩgoka gũkũ ngĩmwĩra ndoka gũkũ nĩ ũtukũ kwarĩ kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ ngĩmwĩra ndoka gũkũ tondũ mũtumia kũhana na niĩ nĩwakĩmenya niĩ ndĩendaga inegene kũna thĩna-inĩ wĩra-inĩ ndĩna thĩna gũkũ nake gũkũ nĩambirie maũndũ rĩu niĩ ndoka ũhingũre nyũmba ya maitũra ngome na wona ũka gũkũ mwĩre ndirĩ gũkũ kwaroka gũkarwo rũciruka ũgakĩndukiria nĩgĩthĩna mba nĩacokire ngĩthiĩ kwa ũtukũ agĩta maĩ matha akĩmwĩra ndoĩ kũrĩa rĩu ndacokire kuma rũcinĩ tene ngiumara agĩcoka wĩra-inĩ rĩu nĩagĩcokire agĩũka akĩngora wĩra-inĩ akĩongora wĩra ũrĩa akĩmwĩra rĩu mũtumia ũrĩa ũkĩrĩ wakwa we nĩwe ũgĩtũraga kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩu ũrakendaga gwĩke atĩa rĩu koguo nĩwona rĩu kwaikara na mũndũ waku wamenya ũrĩa ahana rĩ ũgagĩka atĩa rĩu mĩaka yothe mĩrongo ĩna tũikarĩte ndarĩ acoka kwao no niĩ ndandoha tũmĩrigo twakwa ngeka atĩa niĩ nĩndekaga magĩ makwa mbona nĩ niĩ mũthũ kũra na ndarĩ ũra na nĩngĩenda kuga hĩndĩ ĩrĩa ũikaranĩte na andũ na tuge njaria harĩ arũme ndĩtuaga hanini rĩu we wĩ mũndũrũme rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩamba gũteithia nake nĩmeteithie nĩmere atĩrĩrĩ nĩmwarĩkia kũhikanĩra na mũirĩtu waku arĩkia kũgĩa na nda nĩambagĩrĩria gũcenjia no akwendeka na akũmendete rĩu mwarĩkia kũhikania thutha wa thikũ nini rĩngĩ mũirĩtu nĩagĩa na nda nĩ tondũ mwakĩrĩkia kũhikania hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ rĩu aciari maikaraga metire mone kana mũirĩtu nĩambĩrĩria kũrĩa kĩrikana kĩu mũirĩtu arĩkia kũgĩa na nda nĩendaga mwanake kana rĩngĩ ũkona nĩambĩrĩria gũkũhũra cenga kũmũmena na tikwenda nĩ ũrĩa kũhana rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mahinda marĩa mũirĩtu ambĩrĩria gũcenjia rĩ nĩagĩa na nda ya mĩeri ĩnana mĩeri kenda we wĩ mwanake wauma wĩra-inĩ rĩ ũgoka ũgakora mũirĩtu eha sofa set-inĩ nĩwamenya mũirĩtu ũcio arakommunicate na kana gaka na rĩu nĩ thikũ aratara nĩgetha agĩe mwana rĩu ngwendaga kuga ona ũngĩthiĩ riko wĩbange rĩ gũtirĩ hathara ũgwĩka atĩa ũgũthiĩ mahinda-inĩ marĩa mwanake mũirĩtu athiĩ agĩa mwana rĩ rĩu niĩ kenjagia harĩa ndĩtuaga njaria hakwa rĩu hakwa mutumia kwa mahinda marĩa twikaraga nake kũrĩa Meru kũrĩa Cogoria nĩoka nĩathiĩ niĩ ndamũtwara kũrĩa Cogoria hospital nĩagĩa mwana niĩ no niĩ ndamũgĩraga kũu na ngari ya borithi mami wao ndarĩ hakuhĩ mami witũ ndarĩ hakuhĩ mwarĩ wa nyina ndarĩ hakuhĩ ndatigaga ndamũrugĩra indo ngamũrugĩra mũtu wa ngamũrugĩra thubu nĩ ndugĩte njahĩ ngatiga irio ngekĩra ndici cai ngekĩra thamosi ũcũrũ ngekĩra thamosi ndatigaga ndahũra nguo ngahũra napi ndianĩkaga nguo ona mũtumia wakwa ndanamũhũrĩra nguo rĩu andũ arĩa twarutaga na wĩra nao na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthigari nĩ gũthekaga mathekagĩrĩra rĩu ciana iria ndatungataga hĩndĩ ĩyo rĩ maciarĩte ciana ciĩnjĩtaga cũcũ guka rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kana ngĩtara anake ndĩmere atĩrĩrĩ wĩ gũkũ Ngomongo kana kũrĩa wĩikaraga mũrĩ inyuerĩ tu gũkũ na mũtime waku nĩ wakinya hĩndĩ ya kũmũtwara maternity ithe ndathiĩ kũgĩa mwana rĩu ona ũngĩmũtungata rĩ ndũrĩ na hathara ũgũthiĩ na njĩra nguhĩ we nĩ waumĩra wĩra tene rĩu ona ũngiumĩra wĩra tene rĩ na wĩna twana rĩ ona oke akore nĩ ũtungatĩte twana tũtũ rĩ ndũrĩ na hathara ũgũthiĩ na njuge na njĩra nguhĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Ndari 22 ũyũ nĩ Balamu agĩkanio nĩ Ngai gũthiĩ kũruma ciana cia Isiraeli agĩthiĩ akĩrwo nĩ mũthamaki wetagwo Baraki
muru wa spori ri athia arume ciana cia Isiraeli Ngai akimukania Balamu ebunde iguru ri agirie kuruma ciana cia Isiraeli ri akiringa bunda maita matatu Ngai akihungura bunda kanua ikimwariria ndurite ngutungatite niki giatuma uninga maita maya matatu riu Ngai akihungura bunda kanua ikiariria Balamu riu nani ngugaga atiriri riu we mwanake ri ona wena muiritu mutumia waku ri kota ngikiuria atiriri ona ngithithie wona mutumia waku ni ambirie gwika tumaundu ri tutari twaka ina ndarekaga ri na atwire agutungataga wega ri kota ngikiuria utari ona kawega kamwe ndangigwika kawega kamwe tu wi urie na kaundu kangi ngienda kuga atiriri ikurigana na uria twagithomithia gitu kule Kenya Police College watho mutumia arikia kugia mwana muthenya wa mbere agigakinya miaka iri etagwo na githungu kinde gwetagwo she becomes temporary madness ati muiritu uyu ona ngithie agerengero atwarwo igoti-ini ndohagwo no kurekia rekagio koguo na mutumia muiritu ataragwo memuri yake ni acoka nomo arikia kukinya miaka iri okay ole riu koguo ngwendaga kuga ngiteithia nake taru nie ndimona ndie ndirona nie ngutire muthenya ono mwe ndauma gwakwa ndi murakaru ni nie ndibangaga taru akorwo ni kiumia ngithe rucio ndiraroka guthie rucio ngithe ndiraroka guthie kanitha Sunday na tondu ni ndiraroka guthie kanitha Sunday ri ndaraga ndibangite ni njue haria ngasi iri nona ni njue haria kibiriti kiri ni njue haria thaburi iri ni nie ndibangaga ndokaga gukira tene tondu ona riu no nginya ndiburirie uria nguri na mathina makwa mutumia wakwa ni arutaga wira the kiumia kingi mati munogu na kiumia niguo arenda kunogoka niguo ngitinda ngimukiria tene gathokira hiuria mwe ole niguo no ndiende guteithia nake kwina maundu mangi mekikaga thiini wa nyumba na no tuhote kurigiriria no tuhote kurigiriria riu ona nie ndetungata mutumia wakwa no wakwa riu koguo ngenda gugiteithia ona nake ni mere no uria Ngai umbite mutumia ri mutumia ndakoragwo ari Ngai ndambe njuge wega kiambiria 2:7 Ngai omba mundu wa Adamu ri Adamu aikaraga mugondeini wa Adamu Edeni ari wiki no kiambiria 2:18 ri Ngai akiuga atiriri ti wega mundu aikarage wiki ni ngumumbira muteithio wa kuhanana nake it is not good for the man to stay alone ni ngumumbira muteithio wa kuhanana nake Ngai agituma Adamu akome toro munene muno na hindi ri Adamu ari toro munene muno ri akiruta rubaru rumwe thiini wa badi cia Adamu na ni ngwenda mwirori umenye atiriri mundurume Adamu ri ni tiri no Hawa ni nyama ni nyama mutumia ni nyama titiri Ngai araruta nyama rubaru rumwe thiini wa badi cia Adamu akiomba mutumia na ndajira special nona no ori ombire Adamu rita rimwe arikitie aracoka agoka akomba Hawa arikitie maundu mothe akimwombe muthaka na ni njendaga kuga riu we wi mutumia kana wi muiritu hindi rorona muiritu mwezako ni muthakari we wi muthaka gukira ucio ungi urona ona we Jane wi muthaka gukira acio riu we wi muthaka gukira acio urona no wone ucio ungi butari no we wi muthaka gukira acio angi urona riu hindi ira Adamu Hawa umire toro Adamu mundu gwetwo Hawa Adamu umire toro ri augire atiriri toro ni akora ni mumbire mutumia ni Ngai muthaka muno na njira special augire atiriri ruru ni rubaru rwa mbaru ciakwa na nyama ciakwa koguo aretagwo mutumia akiuga mwanake ni agatiga ithe na nyina na muiritu nake ni agatiga ithe na nyina manjitane matuike kindu kimwe no marikia kwihia hari mugari-ini wa Edeni ri wona Ngai akimaigata akimira thiei mugathege muiyurie thi na mumitorie wona nikio tukiri kuo riu koguo wona uria Adamu arauga riu nie mutumia kwa nyina wa Jane ri ni nyama ciaku
kana tiguo Niguo. nyama cia Ciaku. ati mwanake ni agatiga ithe na nyina na muiritu nake ni agathira manyitana matuke kindu giki riu nyine mutumia kwa nyina wa Jane wakwa ri agituka nyama cia Ciaku. riu ungithoma haria hetagwo haria ibuku ria wa Efeso 5 ri 22 ri ungithoma ni ukuigua uria mutumia arerwo ati inyuĩ atumia ri mwendage athuri anyu na ithuĩ wa Efeso 5:20 tukero ithuĩ na ithuĩ athuri ri twendage ki twendage atumia itu o ta ũrĩa twĩendete koguo niĩ ndĩ mũndũrũme ngoya guoko gũkũ gwakwa ngĩringa mũtumia wakwa nyina wa Jane nĩ niĩ ndĩregũtha Niguo. nĩ niĩ ndĩregũtha ũguo nĩguo kũrĩ Okay. rĩu koguo ngĩcoka hanini tu no ũrĩa Ngai akĩra no ũrĩa Ngai akĩra Adamu na Hawa atĩ mũthiĩ kĩ mũgeke atĩa thiĩ mũgathege mũiyũrie thĩ na mwĩke atĩa na mũmĩtũrie na nĩkĩo twĩkuo rĩu kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga rĩ kwĩna andũ angĩ mokĩte gũkũ mokĩte makauga atĩrĩrĩ human right marahenia arũme rĩ arũme mahikagia arũme angĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũkongithia gũtirĩ mũndũ ũmwe ũkongithia na ũngĩthoma ibuku rĩa Alawii 20:14 yugĩte atĩrĩrĩ nake mũndũ ũmwe wothe ũrĩa ũgakoma na mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa mũndũ ũmwe akomaga na mũtumia ahũrwo na mahiga nake mũndũ ũmwe wothe ũrĩa ũgakoma na nyamu o ta ũrĩa mũndũ ũmwe akomaga na mũtumia mahũrwo na mahiga rĩu koguo andũ aya maroka makauga horo haki ya mwanadamu ri nigetha mathondeke haki ya mwanadamu ri ni andũ mendaga mathire gũkũ thĩ tondũ wona gũtikĩrĩ mũndũ ũmwe ũngongithia koguo ũguo nĩguo kũrĩ njĩra okay ngwendaga ũhutie hau nĩ ũhoro ũyũ tondũ nĩguo wĩku ihinda rĩrĩ rĩ ũhoro ũcio wa gayism na lesbianism rĩ ngwendaga ũhutĩrĩrie mũno ngwendaga warĩrĩrie wongerere nĩ nguongerera njuge atĩrĩrĩ Walawi 20 Walawi 20:14 irauga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũmwe wothe ũrĩa ũgakoma na mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa mũndũ ũmwe akomaga na mũtumia mahũrwo na mahiga igacoka ikauga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũmwe wothe ũgakoma na nyamu tondũ nginya nyamu arũme matirakoma na nyamu nginya mbũri na ng'ombe ahũrwo na mahiga haya wacoka wathoma harĩa ibuku rĩa Romans 1:26 irauga atĩrĩrĩ na warũme rĩ magĩtigana na maũndũ ma ũndũire Waigua? Magĩtigana maũndũ ma ũndũire. Na wairĩtu rĩ magĩtigana na maũndũ ma ũndũire. Arũme makĩambĩrĩria kwĩrirĩria arũme. Na wairĩtu rĩ makĩambĩrĩria kwĩrirĩria airĩtu. Lesbian. Nake Ngai ona ũguo rĩ akĩmatiganĩria. Meke ũrĩa mũndũ ekwenda. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩu na mahinda-inĩ macio matene. Rĩu andũ matigana hĩndĩ mĩaka ĩyo ya tene rĩ andũ Ngai atigana na andũ rĩ ithe tikio Ngai akĩrehe andũ metagwo judges. Andũ atirĩrĩri bũrũri. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo mũthũngũ ũyũ nigetha athondeke watho ũyũ wa haki ya mwanadamu nĩ andũ endaga mathire gũkũ thĩ. Tondũ nĩwona gũtirĩ tondũ rĩu mũndũ ũmwe akĩikia mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩ hena mũndũ ũmwe akĩgĩa na ihu nĩakongithia githĩ ti andũ mathire thĩ mũirĩtu onake ndetĩkĩra kũhikia mũirĩtu ũrĩa ũngĩ mũirĩtu nĩagakĩhiga mũirĩtu ũrĩa ũngĩ githĩ tiguo. Koguo no warĩrie ciana citũ cierĩ andũ nĩ mahikanie. Koguo rĩu na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ we mwanake ũrĩa ngugĩte mwanake wĩna thirĩ wa kĩ wa gũciara baba na mamu manyu na ndũgũciara baba na mamu wanyu na kũhikia mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩ we nawe mũirĩtu wĩna thirĩ wa gũciara baba na mamu wanyu and you have to do the right thing at the right time atĩ Wainaga nĩekaga atĩa nĩeroragĩra ona mũirĩtu na mũirĩtu etagwo mũtumia tondũ wa kĩ wa kuongithia kĩndũ kĩngĩ aca tigũthakara tigũthakara aya tigũthakara nĩ nyondo ciongwo nyondo ciĩke atĩa tigakũmaka atĩ nĩ ikũgwa reke igue ciongetwo tondũ rĩngĩ kũrĩ iguĩte na mũndũ nĩ arutĩte ihu
kana tiguo ithe tikaba ikigwe ongithetie you have to do the right thing at the right time ati warugagania kagatia na muiritu ena thire wa guciara papa na mamu wao reke ndimwire kaundu kanini ndimwire ndimwire atiriri nie njokagiria riri guka witu ngatho mena cucu so todo guka witu ri ni ahikirie cucu witu ri ni atekirie kuhikio ni guka witu magiciara guka witu agihikia cucu magiciara baba na mebitu nie nani ri ngihikia Wanjiku ni anjiarire ciana tariu nyambe gucokia hanini ri gucokia family itu ya itu twetagwo bari ya Kimathi bari ya Kimathi ri Mwangi agiciara Kimathi no ndagutarire Mwangi agiciara Kimathi no agate century riu Mwangi agiciara Kimathi ri Kimathi na kiagiciara Kimathi na no Mwangi ni aciara Kimathi na agiciara Muriu na Kogi na Mwariri na Cege haya nake Muriu ri nona Muriu agiciara Kamuyu nake Kamuyu ri agiciara Mwangi nake Mwangi ri agiciara Njuguna riu nie na nie Njuguna ri ni njiarite Maina kana Mwangi nake Mwangi ri kana Maina ri ni aciarite Njuguna atiriri kigwa kiki agakuruta thuna ri no kuhuka kihukaga we ni ukona taruko rwa Mwangi rungihuka kana tiguo na kigwa kiki agakuruta huka no gwikatia thuna ni kuhuka ona irigu riu githe ndiagutarira generation riu nie I have already done the right thing gaciara ciana na mutumia witagwo Wanjiku mwanyita na cio ciana ciakwa ri ni ciambirie guciara na cio riu na cio ciana ciakwa no marihite thiri riu takinjiri ati kigwa kingi agakuruta thuna ni kuhuka kihukaga riu kwa airitu nio mena thuna no igwa mairitu airitu nio mena thuna na anake na thuna ino nayo ri nona ndingikioneka hatari mwanake koguo andu gutiri mundu tarabatara uri ungi riu nikio ndakiuga mwanake wethe muiritu nona na kega takigatirire gagathira tuire turona rwa turaciarwo tuthaka na tondu makirio kuona karia gaka niguo maciaritwo thaka muno ri wethe kamwohiki kahire-ine gaka indi na ndugatinde ukiuga ati uretha uria wina indo we muiritu witikire kuhikio ni mwanake utari kindu no iguo na we mwanake we tiga reke we kaundu kangi gekuo kaundu kangi gekuo ndetiwe kanjarie aria ni gwaria na mutikamene tutingikaia no tukomene kaundu kangi kega gekuo riu thiku ici mugikwa gatiriri gutire mucii wikahi utakarigwo mutwe na kwonu wa thugura na thimo ithathatu ugaga atiriri we kiguta giki cuthiriria gathigiriri ni kanyamu kanini na niko kuiga muthithu haya wathe saroni kwa ithatu ikauga atiriri 10 ikauga atiriri angikorwo mundu ndekwenda kuruta wira ri ndakahe irio ati kiguta gitigeka atia gitikaria riu thiku ici njini ri ona korwo mugire ndikagwete andu maritwa ri njugi atiriri thiku ici ri kwina anake marekwo kindu gitagwo zero grazing atiki zero grazing zero grazing iyo ni reko zero grazing ni airitu wona zero grazing ni ki ng'ombe kule kwanyu gicagiri tariu kwanyu ni njue mwina ng'ombe muhingirite nona ng'ombe cikorwo hingiritwo cietagwo zero grazing riu ng'ombe no hingiritwo kiugo ni gwetherwo ethagirwo mahuti na ndiumaga haria kiugo-ini riu thiku ici kwina andake marekwo zero grazing ni airitu miaka ya tene ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anake rĩ nĩ twaigaga atumia nĩ twaigaga airĩtu tene airĩtu nĩ kũigua maigagwo nĩ arũme no rĩu thikũ ici rĩ gũtirĩ atumia maigagwo nĩ arũme atumia nĩo maiganaga rĩu ũrathiĩ ũgakora mwanake tarĩu githĩ ndiakwĩra hunjagia mbathi-inĩ ngĩhunjia mbathi-inĩ rĩ mũthenya ũmwe ngĩigua mũirĩtu akiuga atĩrĩrĩ araoire mbeca cia kĩama aragũra mũkondoro rĩu arenda kuoya mbeca cia kĩama agũre gĩtanda tahura mbica mwanake agikombe na gitanda ndagurite tahura mbica mwanake akihumbira mirengeti na ndagurite ndagirite haibu ni haifu mwanake aritwarithagia ngari ngari agatwarithia ngari agurirwo ni muiritu mwanake agithio kunya njohi nginya kirabu
Besa no wahiro ne muiretu ucio ile ti haibu muno ni haibu riu koguo no ona thikũ ici ona korwo mũgĩkora atĩ gũtirĩ mũciĩ we ũkahe ũtakaruo mũtu ona no ona thikũ ici tũiretu nĩ tũtwete jukumu nĩ tũtwete koguo no ngĩkĩra anake matigetikĩre atĩa thiĩ wethe mũirĩtu ũtarĩ nginya kĩndũ mwambĩrie noti no korwo nĩ mũgũteithania rĩ mũteithanie inyuerĩ rĩu mũngĩgĩtonga atĩa rĩu mũirĩtu ndwahinyĩrĩria mũirĩtu ũyũ nĩ ũramũhinyĩrĩria atĩ ũgĩthiĩ na kĩratũ kĩega no ũgũrirwo nĩ mũirĩtu na we ndũrenda kũruta wĩra we ndwaruta wĩra kana ndĩraria maheni ũraria ma ndĩrenda kũruta wĩra na ũrenda gũthiĩ na ngari nene ũrenda gũikara maica mega koguo ũrateng'erania na arĩa mena mbeca rĩu koguo to nginya atĩ wethe mũirĩtu wĩna mbeca ona we mũirĩtu rĩ to nginya wethe mwanake wĩna kĩndũ ta rĩu niĩ ngĩhikia mũirĩtu mũtumia wakwa tũtiarĩ kĩndũ atiki no wĩra wandike kwanja twakomagĩra safari bed twakomagĩra safari bed nĩ ũgũka gũtũhe icio no ngĩũka nginya rĩu gwakwa niĩ ngomagĩra itarĩ iria ciĩtagwo cia kĩrĩa mbaũ cia keruba na mĩkondoro ngomagĩrĩra ya kĩrĩa nĩ ũrĩkũ wa goro mũno ucio most expensive nĩ ũgũka gũtwĩra hau twacoka ikereka rĩa gatatũ nĩ ũgũka gũtwĩra ũrĩa mwakomagĩra mĩta safari bed na ndari onayo no ũmũthĩ nĩ ũgũka gũtũtarĩria safari bed nĩ ũndũ wa Gen Z arĩa mataramenya safari bed nĩ ĩrĩkũ rĩ nĩ ũka gũtũtarĩria mwĩroreri wa Theophilus TV tũthaburia ndariaga na twĩrĩtu mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ twakinya mũico wa ikereka rĩa kerĩ na nĩ waigua nĩ twaheo maũndũ maingĩ mũno nĩ ndungata ya Ngai Njũgũna nĩ atwarĩria maũndũ maingĩ mũno koguo we nyita kiugo kĩrĩa gĩgĩaku ũgĩe na mwĩhoko ũhote gũthiĩ na mbere nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũico nĩ tũkwenderea na gũthiĩ na mbere gũkũhe mwĩhoko na kwarĩrĩria maũndũ maingĩ matiganĩte na ndũgacenjie mĩtambo nĩ ngwĩrire twĩ live mwena wa YouTube Theophilus TV subscribe o like no share twĩ live mwena wa Facebook Theophilus TV /church o share o like no comment na bado kwĩna namba cirathiĩ hau thĩ wa screen yaku kwĩna 0742 414141 no wandike SMS no ũrie kĩũria no ũrie wende kũmenya kũrĩa tũkoragwo wende kũmenya ũrĩa tũngĩnyitanĩra na ithuĩ he andũ moragia ndĩna rũgano rwakwa ingĩnyitanĩra na inyuĩ atĩa nĩ ũgũtuona namba icio no wandike SMS na hena 0742 38 na no twandĩkĩre WhatsApp in case of cancelling kana anything no twandĩkĩre WhatsApp na nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ thank you mũno tuonane ikereka rĩa gatatũ asante sana Ahibrania 13:15 ikauga atĩrĩrĩ gwatuĩka ũguo rĩ nĩ tũgocage Ngai na ũndũ wa Jesũ tũtegũtigithĩria tarĩ igongona tũramũrutĩra naguo nĩ ta kuuga arutagĩrwo maciaro maumĩte tũnua-inĩ twa arĩa maumbũraga rĩĩtwa rĩake na nĩkĩo rĩu kiumia gĩkĩ Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Lecho wa Kuria maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũgoca watharu na nyĩmbo tũrike thĩinĩ wa mahoya ndagĩa kĩrĩkanĩro nawe ndigũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya nĩ agũtũũra muoyo makũgocithie aya nĩ agũtũũra muoyo magũtĩithie nĩ agũtũũra muoyo marute ũira wa wĩra waku kĩũmbe tũiguĩre tha
tuiguire tha tu tutikahetwo ni arume tuli atumia tutikahetwo ni atumia tuli arume tuli airitu tutigategwo ni anake kigongona kia matu-ini tunyitira mĩĩrĩ ĩno twategwo gũtungatĩra nũthingu na ũtheru na tuthuthirwo na kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgatũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Thũ ciothe irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũtũma wĩra ũyũ wage kĩene, nĩ twacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na by the way, thũ nĩ maita merĩ, nĩ harĩ tũhurunjaga na tũkahurunjĩrwo nĩ Ngai to twĩna hinya na wathani. Mwathani erogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 18 mweri ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thengio mũno nĩ kuendelea gũtwĩrorera tabarĩra-inĩ itũ ya mũũmbĩre wa mwanya. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Jenny Wacege. Thengio nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ na ũkanyitanĩra na ithuĩ ikereka rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũico. Ũmũthĩ nĩ twarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na nĩ twakũhe mwĩhoko kũgerera maũndũ maingĩ. Na thengio nĩ arĩa mũrathi mũgĩtwandĩkagĩra SMS, nĩ thengio nĩ ũndũ waku ũra share, nĩ thengio nĩ ũndũ waku ũra subscribe, no kera mũrata waku wa subscribe. Thank you so much. Tugire twĩ live mwena wa YouTube Theophilus TV. Thank you for those subscribing. And twĩ live mwena wa Facebook Theophilus TV / Church. Na kwĩna namba cirathi on your screen. You can write SMS, you can WhatsApp for counseling kana any inquiries, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Thengio mũno nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na Mr. Njũgũna tũkĩthiĩ break ikereka rĩa kerĩ atwĩrire atĩ we akĩhikania akomagĩra safari bed. Ndamwĩra for the sake of Gen Z rĩ, na arĩa matoĩ safari bed rĩ atũtarĩria twerethera atĩ safari bed nĩ ĩrĩkũ. Karibu sana. Amen. Safari bed rĩ nĩ gĩtanda gĩa nĩ gũkũnjwo gĩkũnjagwo. Okay. Gĩgakũnjwo ta maita matatũ gakanyiha. Oh, maita matatũ. Kuo nĩ gĩa cuma. Nĩ gĩa cuma, nĩ gĩtanda gĩa cuma na nĩ gĩkoragwo na spring. Na gĩtanda kĩu rĩu safari bed rĩ ĩyo nĩ thiĩte nayo nginya kũndũ gwĩtagwo Marsabit. Nĩkĩo gĩatũma njuge ngĩhikia mũtumia kwa ĩyo nĩyo twakomagĩra. Na tondũ safari bed ĩkoragwo ĩthondeketwo ya gũkomerwo nĩ mũndũ ũmwe, rĩu mũtumia nĩwe wakomagĩra. Niĩ ndaraga ngunia thĩ ngakoma thĩ. Mũtingĩiganĩra erĩ. Mũtingĩiganĩra mũrĩ andũ erĩ. Koguo nĩ ngwenda gũkũria korwo nĩ ya spring rĩ mũtingĩiganĩra ngũri. Twaraga kotoni. Niĩ ndaraga mũtumia agakoma ngunia agakomera safari bed. Rĩu niĩ naniĩ ngatandĩka ngunia na kotoni ngakomera tondũ ndiarĩ na mattress ĩngĩ. Na rĩu ngwenda kuga onakorwo nĩ ndakomagĩra safari bed rĩ, rĩu Ngai nĩ anyambararirie tondũ rĩu Ngai nĩ atwokire akĩpromote. Ngiuma hau ngĩgũra gĩtanda gĩtagwo kĩa Banco gĩa cuma, gĩtanda kĩngĩkomerwo nĩ andũ erĩ. Ngiuma hau ngĩcoka ngĩambĩrĩria rĩu gũkomagĩra itanda cia mbaũ cia Kemfa. Rĩu nĩcio ngomagĩra rĩu. Rĩu koguo nĩ ingĩenda kwĩra mwanake we ũratwĩrorera ũratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV, we tiga kwenda gũtindwo ũkĩenda kũrora atĩ ũrenda kuona mũirĩtu atĩ wĩna indo nĩgetha ũmũhikie. Wethe mũirĩtu nginya ũtarĩ kĩndũ nĩgetha mwambĩrĩrie noti. Tondũ rĩu tarĩu ona niĩ ndakomagĩra safari bed, kanyũmba gakwa niĩ ndarĩ na thaburia igĩrĩ tu na tũthani twĩrĩ tu na iciko igĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ nakĩo. Rĩu ũngĩũka gwakwa
thaburia ciakwa ni ona ndimenyaga ni cigana nĩ nyingĩ mũno iria na tinie ngũrĩte nĩ mũtumia ngũrĩte rĩu koguo nĩingĩenda mwanake we ũratwĩrorera wethe mũirĩtu ona mũirĩtu ũtarĩ kĩndũ ndũkende gũtuĩka atĩ urenda kuona mũirĩtu tondũ nĩ ngũgwetete hau mbere thikũ ici anake rĩ nĩ maraigwo nĩ airĩtu ukarwa mũirĩtu atĩ tondũ mũirĩtu ena ngari kana rĩikarĩte maica mega ũgũthiĩ ũhikĩre mũirĩtu ũcio kana mũhikanie no ndagĩka ya mũico mũirĩtu ũcio tondũ ona ndũrĩ kĩndũ ũkĩonete na hinya mũthenya ũmwe rĩrĩa akanogio nĩwe agagwĩkĩra tũkuope bag ya kwĩra utinĩ nja rĩu koguo nĩ kaba wethe mũirĩtu ũtarĩ nginya kĩndũ mwethe indo tondũ mũgĩkũ augaga atĩ indo itionagwo nĩ ithaũ na no ngĩende gũkĩra mũirĩtu nake ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa TV ya Thiovela yuge atĩrĩrĩ we nawe mũirĩtu rĩ tiga gũtinda ũkiuga atĩ ũrenda kũhikio nĩ mwanake atĩ ũrĩa gĩtonga aca gũkũhikio nĩ mwanake gĩtonga na indo icio na ndwamenya kũrĩa arutĩte na nĩwamenya rĩu thikũ icio ũrĩa andũ mena wĩtĩkio mũnene mũno rĩngĩ ona mwanake ndakinyĩtie mĩaka 30 aratwarithia Mercedes rĩngĩ nĩ athomete ithomo ici irendwo thutha thikũ nini ũkona rĩngĩ ona mũtingĩthiĩ na mbere rĩngĩ nĩ agacoka kũgerengerwo koguo nĩ ngĩkwa advice we mũirĩtu ũthiĩ wethe mwanake ũtarĩ nginya kĩndũ mwendane na tondũ mũgĩkũ augaga atĩ indo nĩ gwethwo ciethagwo rĩ mwambĩrĩrie harĩa noti rĩu niĩ ndiangĩũkĩra rũgano rwakwa atĩ ndakomagĩra safari bed ũmũthĩ ngomagĩra gĩtanda cia mbaũ cia kemba na ngomagĩra mũkondo ũrĩa wĩ goro mũno one mwĩroreri wa Theophilas TV nĩ thengio tugire atĩrĩrĩ tũheaga mũndũ mwĩhoko koguo nawe mwanake na mũirĩtu rĩ ũmũthĩ nĩ mwaririkanwo mũno tũramũhe mwĩhoko atĩ we ona ngoro kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnini rĩ maũndũ nĩ makagĩrĩra haha tũkaga nĩgetha tũgakũhe mwĩhoko kũhĩtũkĩra andũ different atĩ we rĩrĩa ũreona wĩna moko wĩna maitho wĩna kĩ no ndũrenda kũruta wĩra rĩ ũkona kũrĩa angĩ Ngai arutĩte kuma thĩ nginya hau na akaruta wĩra na akahota kwĩkĩra maũndũ manene koguo nawe no ũhote tiga kwĩira onawe wĩna wathe no ũhote tiga kwĩira bata nĩ kwĩĩtĩkĩra na maũndũ mothe makagĩrĩra rĩu rĩ ũgwete thimũ cia gĩkũ hanini na ngĩongera hanini no njuge mũgĩkũ augaga rũrigi rwetagĩria mũndũ mũkwa koguo wĩtũme wethe o kaũndũ kanini karĩa ũngĩkaga wambĩrĩrie noti atĩ rũrigi rwetagĩria mũndũ mũkwa na mũndũ ũtarĩ mũndũ wĩna ihĩndĩ akĩrĩte wĩkonetete wethe kaũndũ kanini karĩa ũngĩkaga ũthũgũnage oro kahora onakorwo no kwendagia maski onakorwo no ũgũthiĩ ũtuĩke baba onakorwo no gaturũri ũgwetha ũgũthiĩ wethe ngiri yaku ĩmwe ona githĩ tongĩarĩrie mwanake rĩngĩ nĩ ũthomete nĩ ũthomeire wĩra wa warimũ nĩ wagĩte ũgathomera ũndagĩtarĩ githĩ ndwagĩte rĩu ona ũngĩgĩtũmaga Nairobi ũthiĩ wethe gaturũri ũrĩonaga o kĩndũ gĩaku kana wĩtũme gĩkomba ũthiĩ wonage ngiri yaku wona ngiri yaku ĩmwe rĩ tũcemanie nawe kũrĩa Naivas rĩ ndĩandĩkĩtwo kana we nĩ beba atĩ rũrigi rwetagĩria mũndũ mũkwa na mũndũ wĩna hĩndĩ akĩrĩte wĩkonotete na ĩragĩra rũkũ-inĩ ka kũigana na mwana ũrĩ kĩo rĩ ndagaga mũthambia na ciakorirwo wacio mũgũnda na ciumaga igũrũ ciĩninagie na ciakinya gũkũ thio mũndũ na igai rĩake wona githĩ tiwega ũguo na kũhĩka kunaga gĩkũigatha na gũtirĩ mũndũ mũnini mũkĩa na mũtũri mũno ndake ndagaga na kũhĩka kunaga gĩkũigatha githĩ tiwega ũguo koguo kũhĩka kunaga gĩkũigatha na ũngĩona Ngai ta aragũthimĩra nĩ aramenya gĩtũmi nĩ aramenya kĩrĩa kĩratũma agũthimĩre ũmũthĩ no ũrĩe mirioni 1 kana 5 ũgwĩka atĩa na rĩngĩ ona ndũhonokete ũnyitagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo temporary madness mirioni 5 ũkona mũthitania namba kũra nginya gwake mũndũ anyitagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo temporary madness koguo hĩndĩ ĩyo ũrona Ngai ta aragũthimĩra nĩ amenyaga gĩtũmi koguo kũhĩka kunaga temporary madness mirioni 5 ũkore mũthuri wa rika rĩakwa nginya nĩ ambĩte kũra gwake atĩ acoka riko atĩ amba gũcoka riko rĩngĩ gũthiĩ nyitanĩra rĩngĩ na mũndũ wa mĩaka 20 kana 30 na ndĩna mĩaka rĩu 70 ekũndengeria wone nĩ ndang'aũka nĩ waimagara koguo wathiĩ kwega koguo wega ũguo rũrigi rwetagĩria mũndũ mũkwa na mũndũ wĩna hĩndĩ akĩrĩte wĩkonotete ĩragĩra rũkũ-inĩ ka kũigana wona na ciumaga igũrũ ciĩninagia na ciakinya gũkũ thio mũndũ ena igai rĩake no ũtarĩ mũhene mũigĩre na indo itionagwo nĩ ithaũ koguo mwanyitanĩra mũrĩ inyuĩ rĩ
Uya gathia we mwana kyo thi wethe mutu na ke mwire tu wethe ki mboga maica magathie na mbere ati wiga cia korire waco mugunda ita mukorire tondu korwo wacu ndathiete mugunda ri stingia mukorire korwo ri ndiri ndangia korirwo wow that's very encouraging thank you muno ni gutwira gumiro hinje he maundu wanyita thimo icio ciothe we haria irie mo kunyita ri we urugame nayo okay riu ri twendere na rugano rwito na rugano rwitu rakuhe andu mwihoko muthenya umuthe tugire tugoka tuke andu mwihoko kuhitukira we kuria ogereire muturire waku we kuria ogereire na maundu mari ogereire ri tondu wina experience muno ri na nikio ni turonire tuke hindi ingi tuigua gohoro wa rugano rwaku gutwira kuria umite no umuthe tukwendaga gu concentrate muno na kuhe andu mwihoko andu aya nini andu aya me kihiko-ini ona andu aria mena wathe ona aria matari na wathe haha ndirenda tuthie direction ingi nini different hanini ha atumia aria ni mahikanitie na ni maikarite kihiko-ini no na ngimatire na mawathe no kana ona he mundu mwe na mawathe na nitugire mundu ndagatige mundu wake ni tondu wa mawathe tondu rucio ndurugui no ni wekora handu wakora atiriri ati he umwe waku uhe umwe uraima kana he umwe urathie na njira iria tagiriire he undu wanjira ati hena mirimu the more urenda guchunguza ri the more gwikora na tumirimu ngwendaga wire mwiroreri wakwa rugano ruu ri nigetha onake akigie na mwihoko uguo ni ndagia na mwihoko kana agie na ugi uria ni ndagia riu ngiuga atiriri riu mwarikia kuhikania ri ni mwarikia guikarania ungithoma ibuku ria Thama 20 ri 14 ri Ngai ugite atiriri do not commit adultery do not commit adultery ati ndukanatharanie no gukinya handu thini wa kihikori ukona mundu mwe gatakati kanywe nyweliri mundu ni ambiria kuma nja ya kihiko na mahinda-ini maria akorwo ni mundu ni ambiria kuma nja ya kihikori atumia ni ogi muno ni amenyaga na mundu wakwa ni ambiria kuma nja ya kihiko ona mundu mutumia ngiambiria tondu gutire mundu tangitharia ona mutumia no atharie mundu menekaga atia nyamenyaga no riu ni uringi ingi advice ni andu meri atiriri ona ngimenya riu wewe mutumia for example ni ndiri mwirire ngoretwo ndi ndeba miaka mingi na ndigutinda ngigweta ni kuna ndanareherwo ukona ni wa mundu ni andikite private investigator wa gucunguca murume agoka kanjita njuguna ndenda unjire kana ni airitu aya ni ndimoi no ni ndingiumana thiri ya munene wakwa mutumia kamena arinduaga matamenyiri mutumia atharukire meciria agitwarwo acokire guku Kenya ari githugu ona atekumenya ni stress tondu riu nona ulinyitagwo ni stress ati muthuri waku ni ombanite wina nyamba cia nguku ciurite nyumba no ndungihota kibeti kiyurite mbeca ukanyitwo ni ihoru na ihoru ni rioru muno wanyitwo ni ihoru ukambiria kwimena riu mundu anyitagwo ni ihoru kahora ukangauka riu ni nohote kwa advice ati ona ungimenya ati mundu waku ni arauma njari wethi na mbere kumuhagira Ngai muthenya umwe tondu ona ni kwindi ndakiriorwo hau mwene ni waimite na nikio ngwendaga we tutaririe tondu ni watwirire he hindi waimite hakwari miaka yo ya tene ri rikiri mwana kiri mutumia wako ni okaga kurenda rutaga we na Ngai ateithie mutumia wako muno tondu ni abudithitio wega na mamu wao ni okaga kuria ndaikaraga kuria Miru agoka kerwo ni aria tukire na ko police line mona mwiritu ule uka canteen mendugo na muthuru waku ndangijuria na yari yakoragwo ima pio ni matheri niguo kuri ti maheni mego uguo niguo kuri tondu riu aroka canteen nigetha one mutumia wakwa kana hii ni muthaka kana hii ni mucongi nikio kiratumende guka kumuona mwiritu ucio wona hituka haria ri ni wendaga kuonwo hana atia no ndangimuria riu etagirira agathie maternity akahe mwana arikia kuhe mwana agaciara ngamuhiuhiria agacoka mucii acoka mucii egutaimana na ni ndoka mucii ringi ni ndathie mucii ogu egutaimana na ni haria riko-ini ni ndathia gukoma mutumia wakwa haria riko-ini akiruga nigetha twarangie ringi ni gakimara araruma kana ni tuiru araruga agakinjure ni ati uhoro wa ng'ania
ngakimwira ngania kayo muwi agakijira ni akajira atiriri ucio ri muiritu ucio ri ucio ngania ri ngiwe ni muiru wakwa urega gukindehere guku nikina ngiwe ni muiru wakwa ukindehere guku tuikarage nake handu agiikere kuria miru riu ri handu hakurakaranie ni gutheka ndathekaga ngatheka ngengaurira to nuona kijiro horwama riu koguo ngwenda kuga atiriri President wetagwo Clinton na no kimugete ritwa ri wa America ri mutumia wake etagwo Hillary na Clinton ri mari ndugu na secretary wake wetagwo Lewinsky no horo cio kuri America ri ukihunjia muno ati Clinton ri me ndugu na Lewinsky mutumia wa Clinton ri Hillary ri riria amenyirio horo cio ri augire mutumia muthuru akitigitharia akihonokia muthuru wake riu koguo atumia no ndimere na njira ngui korwo no tutuike ta Hillary Clinton ri nona ni wega muno ukarugama na mundu waku ona ngimenya mundu waku ati ni umaga nja urugame nake ona wi muthuri ona ngimenya mutumia waku ni umaga no waku na ungithoma ibuku ria Samuel wa mbere ri 25 ri hena mutumia wetagwo Agabero ri muthuru wake etagwo Nabali ri Daudi agitumana kuri Nabali nigetha amuteithie kaundu endaga guteithio akiruma agitumana Daudi akimuruma hindi na Daudi amenyire uria Nabali aratumanire ri akiharirio ri angithie kugeragero mundu ugwitwo Nabali no mutumia toro ni amenyire uria Daudi abangite gwika ri ni kwibanga ebangire agikwa maundu mega akihariria maundu mega na agithie guthaka na Daudi koguo na Agaberi ri akihonokia mundu ugwitwo Daudi Agabero akihonokia Nabali kuma kwiri Daudi akoragwo tondu ritwa ria Nabali ni mundu kirimu riu Agaberi athira kira Daudi atiriri ko toi muthuru wakwa ni kirimu koguo na Agabero akihonokia nyumba yake riu nani no njuri atumia atiriri tutuike ta mutumia ucio wetagwo Agabero ri akihonokia nyumba yake riu koguo na njira ngui okay haya maundu meri watwira thengio muno watwira atiriri ati mundu omiririe mundu wake na mundu ahumbire mundu wake yuyu nayo no kioro urahumbirwo kana komiririo no ndarenda gucenjia we wi mwega ni wacenjirie na wari na mutumia mwega na Ngai ni agikwendete to ni akwendaga uhunjie he uyu nake ndaracenjia na he undu watwira atiriri mundu emenyerere ndagakue tondu kwina mirimu no yoroka nake na stress niho ndiendo nyitithanie ati ni ma mundu ni ahumbire mundu wake mundu ta Hillary Clinton na mundu ni amenyerere mundu wake na mirimu na bi process maundu different very good riu hahali nigukinya hau Jeremia 33 ri Jeremia 33 ri muhari wa mugwanja ri Ngai agituma mundu gwitwo Ezekiel akimwira atiri Ezekiel gutuite uri murangeri wa itura no ngikana ndu muru uroka gukora andu akwa urege kuhua coro mundu wothe ugakua ni tondu wa ruhiu rwa njora ni tondu wa kwaga kwimenyerera ningakuria thakame yake no ngikana ndu muru uroka gukora andu akwa uhua coro mundu wothe uri ugakua ni tondu wa ndigakuria thakame yake riu ha heno horo wa kwimenyerera kana tiguo heno horo wa kwimenyerera riu nie ndi muthuri ri ndi menyerere tondu riu ona ria ndauma na kuunja ndathie ndatharia ri nona kwina mirimu ikirikuo ena mirimu itagwo atia uria wi iguru muno githeti mukingo riu nie menye ati ndi muthuri ri kana wewe muthuri ona hindi urathie na kuma na kuunja guthie gutharia ri ndukauge ati ni wihithite muno ati ona ria urathie kuoya kondomu ati mugithie gwikore murathie gwikore murathie gwika mundu murathie gwika na mundu ule murathie gwikore murathie no nginya wimenyerere tondu ona hindi murathie gwika maundu macio murathie gwika akoni maundu macio ri nyamu ino nwamia ni turikaga ni tondu ona ngikorwo nginya na ta iria roni turikaga ri riu nona no nginya wimenyerere nigetha ndugakire nginya mutumia waku ki ndukarere mutumia waku thina na njuge atiri na njira ngui kungihoteteka ri riu
we mutumia no nguthaithe ngwire atiriri ona ungemenya muthuri waku ni arombana ri na ni aregete gucenjia ri ndugetekere kunyitwo ni ihoru tondu kunyitwo ni ihoru ukue urware na nä thä na å ngä rigä rä ria å gå kua gä tanda kä u å komaga rä gä komagwo nå nä å cio å mbä two nä må thuri waku ona we må thuri no ngwä re ndå getä kä re kå nyitwo nä cirĩci atä tondå må tumia aku nä akä te atä a å thiä na mbere na kå må hoera na wathiä na mbere na kå må hoera rä gå tirä ndå å remaga Ngai no point ä rä a nä hau nä atä rä rä muri inyuä rä haha må thuri na må tumia ndå getä kä re kå nyitwo nä ihoru we wä må thuri å gä enda kä ndå gä tagwo second thought å gä enda you have to control your temper tondå ta rä u niä hakwa ngä gweta hanini mä aka hau gatene rä mä aka ä ndä o gatene rä nä nyendaga kwä ra andå we wä må thuri rä å ngä å ka wä rwo nä må tumia waku atä rä rä hena må ndå å ramå rä pire kana hena må ndå å rendaga kå må rä pu attempted rape å ngä ka atä a å gakorwo wä na kä ndå gä tagwo second thought you have to control your temper and you have to have a second thought niä nä mau nä maå ndå mangorete 1980 kå rä a mä rå må ndå twaciaga nake kä oro kä mwe toireti ä mwe na kitchen ä mwe no gwa gå koma kwarä separate he attempted to rape my wife hakwa niä na rä rä a ndokire må tumia wakwa kä njä ra å rä a gå thiä te na mbere rä I controlled my temper na hä ndä ä yo nina må cinga I controlled my temper na ngä kä kä ndå gä tagwo second thought ngä thiä ngä må thitanga kå rä OCS agä two akiuga sorry ngä muohera muohera koguo rä haha no nginya control your temper. That's the most important thing. Tondu nikio rakora kwina murder case nyingi ni undu wa andu kuremwo gwi control. Unaona? Na ona gwaku nyumba. Unaona gwaku nyumba. Muthuri na mutumia. Muthuri na mutumia. Ni moigwa ni kuri saitani. Saitani ithe mutigwa ni kuri saitani. Mundu umwe ni wagaruke atuike saitani. We na ndumenye. Mutumia no atuike saitani. Nona na muthuri no atuike saitani ona ciana ciaku no ituike saitani na ndumenye nona ugage ori ona mundu ni gwikora ureka maundu maku kebanga no saitani ari wokira rucini ringi wokira muraire wega ngire mutereire wega rucini na gutire mundu wena thina no we ngire ndwe bangite o rä ndå rathiä kuma rä å kaigua nä waikio kiugo nä saiti kwä na maå ndå mangä mautuge tuo maå ndå mangä rä nä tå tiga kå ingä ra caitani nä tå tiga kå ingä ra caitani nä tondå må tumia wakwa no atuä ke caitani onake må thuri no atuä ke caitani no thä inä wa ibuku rä a thimo inya 23 yugä te atä rä rä thä inä wa maå ndå mothe rä menyagä ra ngoro yaku na Mathayo 5:8 kauga atä rä rä gukena ri ni andu aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai nona ni gwakorwo ni ndi muthuri ndi ndiciragia uru ni ngona Ngai kweli onake mutumia korwo ni aciragia uru ni akona Ngai na Mathayo 5:8 kenda kauga atiriri gukena ni andu aria ateithurani ni tondu magetwo ciana cia Ngai riu haha ni waikio kiugo turikirie haha ni atua kuma ni waikio kiugo ukuhandwo atia tondu he mundu taringi rucini atuire kuma aikio kiugo na araigua kiugo gwa kaiga kai uramenya gwakwa korona gwakwa aikirio kiugo tene oikirio riu aikio kiugo ri hau hapo kwa hapo umenye riu ni mutego ringi riu no ko ni mutego hena mundu etagwo time bomb etagwo time na nike kwire angikorwo kwina andu aria makorwo me magiru-ini maingi muno ni andu aria makorwo mahonokete nona kwaja athuri makorwo me handu horu either muthuri ona kana mutumia muhonoku ithe wa Jeni akiri muhonoku gutire ndangika ndangithie akiri muohe moko nona ndike nona guoko guko nona ndike ngiringe nyina wa Jeni kana tiguo riu koguo wohetwo moko riu ndi muohe koguo gwikagio kiugo hindi riu waikio kiugo
ithe ndiakwira ni riu miaka ira twikarite riu ni miaka ira twikarite na mutumia akwa ni miaka 44 na miaka 44 gutiri muthenya ono umwe ndirauma nyumba gwakwa ndi murakaru okay riu ithe tini okay ona hindi ndari na maithori ithe tini ndenda kuroka guthie wira rucio tene ringi ndenda kuma nyumba gwakwa thaa 11 ithe ndari toro mathina macio githĩ ti makwa makũroka gũthiĩ nĩ make ngũgĩtinda ngĩmũkĩria nĩkĩ ndarĩ na ũru no tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩna bata kũroka gũthiĩ tene rĩ nĩ njũkĩre hiũhie maĩ nduge cai na njikĩre thamoci ngĩcoka gũthiĩ ndige ndamũkĩria niĩ ndathiĩ ũkĩrwo hinge mũrango na no wakwa na ndena maitia na nĩngwenda njuge Ngai akĩomba mũtumia rĩ na njĩra nguhĩ rĩ Ngai ndiomĩte mũtumia bunda mũtumia nĩ mũteithĩrĩria na hau andũ manyite mũno Ngai ombĩte mũtumia mũteithĩrĩria wa mũndũrũme na no wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũrĩa mũingĩ mũno nĩ mũndũrũme ateithĩrĩrio nĩ mũtumia na ũngĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 3:14 rĩ Adamu marĩkia kũhihia harĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ nyoka we nyoka tondũ wa kũhenia mũtumia rĩ nĩ ndekĩrwo thũ gatagatĩ gaku na mũtumia ũrĩrũmaga mũndũ gatende nake agakũringa kĩongo nake Hawa akĩrwo atĩ we Hawa rĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhenio nĩ nyoka rĩ ũrĩciaraga na njĩra ya kũigua ruo na mũthuri wao nĩ arĩgwathaga nĩguo namba 3 rĩu mũndũ ũrĩa waheirwo wĩra mũnene Hawa erirwo atĩrĩrĩ Hawa tondũ wa kũrega kũnjathĩkĩra kwambĩrĩria rĩu mĩgua na congi na ria nĩ irĩmeraga no gũtũũra ũrĩagĩirwo na nginya rĩrĩa ũgakua ũguo nĩguo tũrĩ rĩu nĩ wakeirwo wĩra mũnene githĩ ti mũndũrũme githĩ ti mũndũrũme no mũtumia nĩ mũteithĩrĩria wake mũtumia nĩ mũteithĩrĩria rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ we mwanake rĩ githĩ ndwatinda wĩra-inĩ mũtumia githĩ mũtumia ndararuta wĩra githĩ ndararuta wĩra we nawe wĩ mũciĩ ona ũngĩgĩtungata ciana ici cianyu mũthuri agĩũka kwere ciana nginya nĩ ũrugĩre nĩ ithĩte irio rĩ nĩ ũgũthiĩ hathara ũgũthiĩ hathara rĩrĩkũ nona koguo kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩrigĩrĩria kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩrigĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ no haha hoho rwatharia rĩ nĩho ngwenda njokere hanini njuge atĩrĩrĩ nyambe njokerie thaithi atumia njuge atĩrĩrĩ mũtumia rĩ ekũrekia kwenda mũndũrũme rĩ amwendaga arĩkĩtie no ngũkenda atĩ ona ũngĩmenya mũthuri waku nĩ ombanĩte tiga kwenda kũnyitwo nĩ stress nĩ ũkũng'aũka na njuge atĩrĩrĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu matahikanĩtie rĩ nĩwona matirĩ mahikania thaitha mũirĩtu ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũirĩtu rĩ no ũrio nĩ mwanake acoke aringe cenga aringa cenga tiga gũtira ũkĩmaka matakĩrĩ 12 ti 12 ũngĩ nĩ egũka ũrathiĩ kũnyua ndawa nĩ tondũ waki ũrathiĩ kũnyua ndawa atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aragũtigire rĩu hena mũtumia njũĩ mendanire nĩ wa rika rĩakwa mathiĩte gũthoma Amerika makĩendanĩra mwanake kũrĩa Amerika mendana rĩ makĩbanga ũrĩa mekũhikania mabanga ũrĩa mekũhikania rĩ nĩwamenya ndagĩka ya mũico mwanake acokire kũrehe mũirĩtu ũyũ kandi ya ũhiki agĩũka ũhiki na mũtumia ũngĩ rĩu mũirĩtu ũcio anyitwo nĩ stress akĩnyitwo nĩ stress finally akiugo na nginya rĩrĩa agakwenda akahika ona ũmũthĩ ndarĩ ahika ndagĩire nginya ciana ona ũmũthĩ rĩu koguo mũirĩtu ona ũngĩkorwo hena mwanake ũkũrĩtie agakũrega ũrĩgĩtindagwo hau githĩ tiumagare ona we mwanake angĩkorwo hena mũirĩtu ũrakũrĩtie rĩ nĩ arakũregire rĩ na kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga rĩ na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ matige kuoya ihinda inene tigai kuoya ihinda inene mũrenda na mwanake mũmenyanage mĩaka 10 nĩ agũkũnyira mĩaka 5 nĩ atĩ mũkoragwo mũkĩrana na mwanyiranire tene
na muri andu anini miaka 5 kari ki mukorwo mugika miaka 5 mukorwo munyiranite kana tigu ni kumenyanira ona ngikorwo ni kuikara ri ndugikere ona ko ni mwaka umwe kana miaka 2 no ti eno 5-10 miaka 5-10 kora mundu tumenyanite miaka 10 na tuge na njira nguhi riu ithe mutia kirathimo na njuge kaundu kanini ithe mwanake na muiritu mathiahikania ndimwire kaundu kanini mwanake na muiritu marikia kuhikania ithu aciari kiria twetagirira tuonagira thutha wa mieri 4 kana mieri 3 muiritu ni ambiriria kuria tiri nona ni ambiriria kuira ngoro riu tukamenya muiritu ena ki no kunina ka mwaka mugima miaka 2 riu wambagire gwikirwo ugatwarwo handu hangi witagwo ati thata kana ndu amenya niguo itondu nona miaka 3 miaka 5 ndu uragira ndari nona ni uru muno na njoke njuke kaundu kangi hindi ya warikia kugia na nda tiga gutinda ukieka kwenda guthii kuhurwo skadi tondu Jeremia mwinya Ngai arera Jeremia atiri Jeremia itana kubada ya mamu wanyu ni ndagucagurite riu ni itana tonda ya mamu witu jeri ni amenyete ona we mundu gwitwo Pastajini utana tonda ya mamu wanyu Ngai ni agucagurite na Ngai ni umenyaga niki kiratonya thini wa ya mutumia nimuranyita point ni wacaguraga na wefese mwe rauga atiriri kabisa jaweka musingi wa dunia Mungu alituchagua nona na kindu kiri ingikienda kuga ningi ngirikiriria ri wali ithe ndwarikia kugia na mwana tiga kuiga gapu ati ukinyagia miaka 10 miaka 15 riu ni waciara kana kena ithe ndwaciara kana anene kinyagia miaka 15 imagine na twana gutire handu tukoragwo tuigitwo ati ni uguthie gukugurira na kuweka ready mweria kuweka kuria mbere tigukira twana gutire handu tukoragwo tuigitwo ni Ngai umenyaga kuria tumaga na kuria mbere tigukoroka mwiroreri wa Theophilus TV tafari iritu ya mumbire wa mwanya ni momuthi ni tuthire na direction ingi njega ya gukwa mwihoko na gukwariria na before turikie tondu ndirona ndagika citu tacithiete guthirari ndirenda Mr. Njuguna atwire atiriri he mundu hindi ria onaga he karugano arahete anjira ati hindi ria onaga ri he andu ateithiriirie kana he mundu ma ateithĩtie hindi na ndoi mundu ucio kana ni muoyo kana ndari muoyo ni ekwenda gutuhe karugano kau ni ekwenda gutwira incident iyo ni kamuiria tuthie turikitie karibu sana asante sana ni hindi yo ndani na maitho na ni wega tondu ithe ndiari Kenya police na ndi Kenya police ndari okuo no thini wakwa he nundu wari thini wakwa wa kwenda andu wa kuiguira andu tha muno na ona ingiathire ngore andu mena thina ona ingiathire tau ni ngurikana hindi imwe tumite wira twakinya police station ni twanyita mundu ndari na thina tugenya police station uguo muthigari ucio wanyite mundu akiambia kuhura mwanake ucio nderia muthigari ndukarige mundu ucio ringi tondu riri kuria twanyita mundu ucio ndandari sisti uramugutha niki riu ngwendaga kuga hindi imwe hindi yo ndani na maitho hena mundu ndakorire etagwo Joseph Ruthi Mwangi ahuragitwo ni mikora agathecagwo na imindo haria hetagwo Homeland na tondu ni athecagitwo na imindo muno ri na ri rungu rwa breakdown ri haria Homeland ri ndatonyire rungu ngithie ngimuruta hagioka mundu ungi tukimuruta ngikora ena kibande giake etagwo Joseph Ruthi Mwangi driving license yake etagwo Joseph Mwangi insurance yake etagwo Joseph Mwangi na gari yake yari KLV 906 na gari yo ni ndacokire nie ngiruta ciringi 200 mundu ungi akiruta 200 no ungi akiruta 100 tukimukombera taxi hau Homeland he petrol station ya Toto hena taxi cia rugama hau na ndarikia kuoya ngari yakwa tondu ngari yakwa ndamipakaga hau petrol
station ya Totori tugikoroka haria all soaps ri tukiambatira kirima-ini kiu kia hindio barabara ndiari njikire rami ni ndakorire ngari iyo ina mboga KLB 906 ina koguo ni maguta ngari ni maguta yathiriire hau na ni maguta athiaga kugura riu mundu ucio riu tondu ndio kana ndia turaga muoyo ri no koni arigagwo atiriri andu acio mamuteithirie ri maturaga ku athire thibitari riku etagwo Neema hau ya Katholiki nikuo riu mundu atasi twamunengeri gari tukimwira amutware thibitari riu mundu ucio ri no gukorwo ni atwithia arigagwo atiriri andu acio mandeithirie ri maturaga ku riu nie no nyende mamenye ndi umwe wacio mamuteithirie na on top of that 2007 he mundu ungi ningi ndakorire haria hetagwo Kamiti Kona njira haria Tatu City kuu source na ngari yake yari KAS 906J no ni ucio nake ni ngari atujitwo ni mekora na atujirwo ngari yake Githurai agatio ku Githaka akindiritwo taurukanua na kuho maguru na moko riu twathie twamukora kwari thaa 9 cia twari atatu na no ndari na ngari ndwariritie ngari twari andu atatu ngithie ngirukamia ngari hena mundu atuagira nyeki kuu tukimura handu haria hena mundu utetwo we haria nene hetwo maguru no tuthie tumuteithie mundu ucio agitwira hena ngari okayaga nduka na nio matiga mamute ni nyeki atuagira riu twacokire tugithie hau ngithie ngimuruta tauru nake mundu ucio atuagira nyeki ri akirenga nyeki akirenga ndigicio tuonecio moko na mundu ucio riu no kuhumuka hamukire ngagarwa ngari yakwa tukimutwara road block ini hau road block ya Kamiti Kona tukimuhandira over volivi ngari yake yari KAS 906J riu nake mundu ucio tondu nake ndiwe kana ndi aturaga ri no kone atwithi arigagwo atiriri andu acio mandeithirie ri ni ya riu nie ndikirio mwa acio mati ngari yake yari KAS 906J na twamuria twirire atiri tondu agire na hamu augire atiri atunyirwo ngari kuria Githurai riu nie no nyende kume andu acio nie ndi umwe aria mamuteithirie koguo nie hindi ndani na maitho he maundu maingi hena ringi mundu anateithia ona no njitikirie gwete ringi hanini ndagike mutu he mundu ndateithirie haria ha DCI haria ha DCI ri Kiambu Road ri ngithie ngikora mundu hau hindi ndani na maitho mundu ucio ri ndamukora ngithie ngioya document ciake tukimuria ni ati okite hau akinjira okire na matatu cia kuma Thika na tondu ndauma na mbeca nyingi ciganu cia kumutwara Nairobi town ri cia mute hare Muthaiga riu okire hau ha DCI agioka mundu ungi tukimwoya ari mundu ucio arwarite ari na murimu wa kibaba tukimwoya tukimutonja kule kwa DCI twamutonja kwa DCI ri kule Muthaiga ri na ndagitari ucio wa kule kwa DCI ri ari mutumia na Ngai arathime mutumia ucio ni muthigari ndagitari wa kwa DCI kule Muthaiga kwa Muthaiga tondu twatwara mundu ucio ni athire akihoba CID ni ndagitari ucio uthondekaga thigari kwa DCI na mutumia ucio ndagitari wa DCI ri agiruta ambulance ya bolithi mundu ucio agitwarwo kuria Kenyatta thibitari kuria athiaga kiliniki koguo no njuge nake mutumia ucio ri wa DCI ri wekire wega uguo ri Ngai amurathime no na thigari nacio no igikaga wega thigari ni ega andu acio muthege ni mekaga maundu mega na magatu nake mundu ucio wagitwaritwo thibitari ri to nake no ko ni akihonire ri no ko ni arigagwo andu acio mamuteithirie ri ni ndikirio bwa acio mamuteithirie Ngai arokurathima muno ni gwika wega ona mwiroreri ri wega wothe wika ni ugakuma thutha na ndukana noge ni gwika wega ni twakinya muico ikereka ritu ria gatatu ona tabarira itu ya mumbire wa mwanya ni thengio ni gukorwo ri hamwe na ithui ni njui ni wathoma maundu maingi o ta uria ni ndathoma maundu maingi na onawe watu join thutha twina kwiri na tabarira ingi thiini wa Theophilus TV uthie wone mumbire wa mwanya kwina rugano ona rwa Mr Njuguna rwa rwa 1 neno ni 2 na usubscribe. Thank you my viewers toni mora subscribe Theophilus TV YouTube na tutwarane wega
ndirenda Mr. Njuguna tuhe namba ciake na nigetha we ungenda kumwariria kana we ungenda kumwira undu no mwaranirie nake. Asante sana. Tuhe namba ciaku. Namba yako ni 0729 767 856 856. Twire ringi 0729 767 856. Na we kuria umuonaga akihunjia bathi-ini rimwe mukamugeithia no kamera ndirakuonire Theophilus TV na matereba na makanga macio manjitikagiria na makondakta murathimwo muno ni Asani Badi na Sigi na Rukagina Ngai amarathime. Ngai amarathime muno ni gwitikiria uhunjia kiugo kia Ngai na ni twakena muno ni gukorwo ri hamwe na ithui. Thengio ni guka. Asante. Ona mwiroriri wa Theophilus TV ngagucokeria ngatho ni gutindania hamwe na ithui gibindi-ini kia mumbire wa mwanya. Ngacoka ngacokia ngatho cia mwanya ni undu wa Theophilus TV Fraternity. Ngwambia na wa director Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari na my director, my editor, andu othe aria turutithanagia nao wira. Ngai amurathime muno. Na we uta subscribe ite uririkane go subscribe. Until next time, God loves you. Thank you so much. Amen. Ahibrania 13:15 ikauga atiriri gwatuika uguo ri nitugocage Ngai na undu wa Jesu tutegutigithiria tari igongona turamurutira naguo ni ta kuga arutagirwo maciaro maumite tuno-ini twa aria maumburaga ritwa riake. Na nikio riu kiumia giki Theophilus Church na area itongoragio ni Archbishop John Githiri mena Reverend Lecho wa Kuria maragwitira kigoco kinene kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Ni ukanyitanira na ithui tukimugoca watheru na nyimbo turike thiini wa mahoya. Ndagia kirikaniro nawe ndiguthika thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Aya ni agutura muoyo makugocithie. Aya ni agutura muoyo magutiithie. Ni agutura muoyo marute uira wa wira waku kiumbe. Tuiguire tha tu tutikahetwo ni arume turi atumia. Tutikahetwo ni atumia turi arume. Turi airetu tutigategwo ni anake. Kigongona kia matu-ini tunyitira mĩĩrĩ ĩno twategwo gũtungatĩra nũthingu na ũtheru na tuthuthirwo na kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgatũma mũmenye
atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Thũ ciothe irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũtũma wĩra ũyũ wage kĩene, nĩ twacihurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na by the way, thũ nĩ maita merĩ, nĩ harĩ tũhurunjaga na tũkahurunjĩrwo nĩ Ngai, tondũ twĩna hinya na wathani. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 18 mweri ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.